Ndigwiciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno thutha wakwa warora ni njui Tayari Lands and Housing ndrare haha ngikurehera mugunda ungi ino ni project ingi njeru ndakurehera iri o haha Kithioko kuma haria ndi nginya Kithioko ngwiciria ni handu ingitengera na nginye na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno ngakwira ni tauni njega tauni ikurite muno o giothe ungienda so ni ngukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera broti ici cia tayari stikaraga mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangi ino haha mugunda uyu ukomeire barabara haha kumara mine haha Ramini kundu kwina thitima kundu kwina mathukuru kundu kwina indo ciothe kuna urime ni urakiona uria irio cireka ungienda gwaka neighbors wako hapa sio kubahatisha wethike na ihenya 9909 0715 9999 o hau ni ukona building itago Mco Plaza building uke ku room 302 ukinye ofisi ya tayari ku bei ni girigana ria 60 broti ya 50 by 1 including title deed uko karibu sana na muharakishe stigathire ndugetikira gutugwa murata wakwa wiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyito sio kubahatisha wethike na ihenya namba ya thimu 0715 999909 0715 999909 ungienda guka ofisi ci haria Thika ukiingira Thika hestage tutaka gatito hau o hau ni ukona building itago Mco Plaza building uke ku third floor room 302 ukinye ofisi ya tayari ku bei ni girigana ria 60 broti ya 50 by 100 iyo ni cash hamwe na title wenda kuriha na installment ukugirira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 na shigo ka girigana ria 80 including title deed uko karibu sana na muharakishe stigathire ndugetikira gutugwa murata wakwa asanteni sana ndakugeithia we mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni ngwiraga ukeigua we haria hagirire muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndigwiciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha Kabati last week ona ndonani na thiku inya urakorwo wathira ino ni project ingi njeru ndakurehera iri o haha Kithioko kuma haria ndi nginya Kithioko ngwiciria ni handu ingitengera na nginye na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno ngakwira ni tauni njega tauni ikurite muno gutire kindu utangiona Kithioko kindu o giothe ungienda so ni ngukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera broti ici cia tayari stikaraga mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio broti cia 50 by 100 no hutitie barabara ya kuingira mugunda ino haha mugunda uyu ukomeire barabara haha kuma Ramini haha Ramini ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini Yes, twi sawa ni ndona mitambo ni gutugiete o hanini no Ngai ni mwega ni twaingira karibuni sana tukwariririe tene muno tukwagirirwo kuingira by 2:30 no ni twacererwo hanini but all in all we are here aliothe mwi online ndamuona Jess na Phil Virginia Mwangi Mulumulu Jane Karanja Waikwa Muhori, Joyce, Cecilia Waiganjo, Mark Nganga, Mary J, Mary Mbogwa, Mary Kim, Agnes Wanjiro, Beatrice Wagarene Juno na network ni ashoka, Cecilia Waiganjo network iko sawa, Salome Wangari tuko sawa kabisa. Twihana Pastor Sam na mwiharirie na iroto cianyu mundu wothe wina kiroto akwenda kuria tuko hapa siku ya leo every Sunday tuli koragwo twi haho twina Pastor Sam
Uguo ni njui mwe tuned. Pastor Sam, karibu sana muthenya wa umuthi. Asante sana. Sunday yaku ikuhanaga atia? Majega muno. Niguo. Tinda na kahinda kega muno. Niguo. Ga gutungata Ngai. Tondu kira gitumite Ngai atuthure na tukorwo muoyo. Nigetha tumutungate. Amen. Karibu sana. Asante sana. Nindakira na ni ndatindo wega na ngagicokeria Ngai ngatho. Niguo. Ni undu wa andu aria othe maratwirorera, atumia aria othe maratwirorera, Happy Mother's Day. Muthi kuma Mother's Day. Muthi twatinda na ithuĩ na Happy Mother's Day njega muno. Niguo. Nĩ ngwĩraga andũ nĩ wega mũno gũkenerera. No tũkorwo tũtarĩ na aciari nĩ mahurũkire. Niguo. No nĩ tũrĩ na atumia arĩa tũhikĩtie. Na mothe nĩ atũrathimĩte na twana twa tũirĩtu. Niguo. Ũguo harĩa hothe mũrĩ atumia na ciana citũ cia tũirĩtu. Happy Mother's Day. Tunawapenda. Asante sana. Tuko muthi muthenya wa muthi tugire ni muthenya wa gutaura iroto. Niguo. Na gugitariria andu maundu maigana ona maria tugukorwo tukimatariria. So ndiwe kana tukwambiriria kwenda twambiririe ha no ni nyonaga tukiambiriria na mahoya. Niguo. Tondu twi kigongona-ini. Niguo. Eke tuhoe. Niguo. Nigetha twambiririe. Jesu mwega na muthingu gaturume gatheru gatha. Thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa gũtũhitha, gũtũgitĩra na mwathani gũtũhonokia. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambĩrĩria mũno. Tũgĩthiĩ na mbere Jesu tũtikwenda gwĩtongoria. Ĩndĩ nĩ tũkwenda Roho waku Mũtheru Mwathani atũtongorie na minister handũ haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũrarĩria andũ mũthamaki rĩngĩ matarĩ na mwĩhoko, andũ mũthamaki arwaru. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ twarekereria hinya wa ũhonio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Arĩa mohetwo nĩ cioho cia nduma, arĩa mohetwo nĩ njohi, arĩa mohetwo nĩ ũtharia, twatangatha rĩu nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũrarĩria family cianohwo nĩ maũndũ. Tũgĩthiĩ na mbere reke hinya waku na ũhotani waku ũkorwo wĩ igũrũ rĩacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria na njĩra iroto na nĩgetha nĩkĩo twoka haha Mwathani nigetha Mwathani tumenye kiria ukoretwo kiaria thiini wa miturire itu. Kiugo gĩaku kiugite we nĩ ũhingũrĩte matũ maitũ mũthamaki no kamarĩria. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwaragĩria na gũtũmenyithagia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ na marĩa mahithe mũno. Mwathani thiĩ na mbere na kũguria maũndũ marĩa manahithania thĩinĩ wa family citũ, thĩinĩ wa ciana citũ, nigetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere Mwathani, reke gũkorwo gwaku Mwathani gũkorwo hamwe na ithuĩ. Na ithuĩ tũraiga ta Musa angĩkorwo Kristo ndũgũthiĩ hamwe na ithuĩ, ndũkareke Mwathani tume handũ haha. Nĩ tũrabatara presence yaku Mwathani, nĩ tũrabatara wega waku Mwathani. Reke itu rĩa wega waku Mwathani rĩkorwo hamwe na ithuĩ. Ndahoera mũndũ ũratwĩrorera arĩa mũthamaki matarĩ na thayũ. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere, thayũ nĩrĩo igai rĩa andũ a Ngai. Nĩ ndaria thayũ thĩinĩ wa ciana citũ, ndaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, ndaria thayũ thĩinĩ wa ihiko citũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaregana na roho wothe wa njohi thĩinĩ wa family citũ na twatangatha rĩu guoko gwaku Mwathani gũtũhithe na gũtũgitĩre. Ithuĩ tũtikumĩra icicio-inĩ ciago, ciana citũ itikumĩra icicio-inĩ cia ũragũri. Nĩ twahithe na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai na twatangatha mũthamaki gũtirĩ kĩndũ gĩtanĩtio na ithuĩ Mwathani gĩgũthira na gĩkũhuka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarie rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai kũrĩ indo iria tũrathimĩte nacio, mahiũ maitũ, ũtonga witũ wothe, gũtirĩ kĩndũ gĩgũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũthura thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na gũtũtongoria. Amen, amen. Thank you muno Pastor Sam nĩ ũndũ wa mahoya macio. Na nĩ njũĩ rĩu Ngai hamwe na ithuĩ nĩ agũtũtongoria. Nĩguo. Rĩu andũ arĩa makũrĩte macoke nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thank you so much. Ona tũtanathiĩ mũno Pastor Sam rĩ, hena kĩũria ndĩrarĩ nakĩo, hena ũndũ he rũgano ndĩrekire wiki ĩno na ndĩraigua ngĩhĩahĩa ndĩroragia tũngĩkonana nĩ rĩ. Mũirĩtu ũcio aranjĩraga atĩrĩrĩ, kwao rĩ, cũcũ wao arĩ wa maũndũ maya tũiguaga ma nduma-inĩ, ũguo ndarĩ wa njĩra ya ũtheri, na we nĩwe ũtuĩtwo cũcũ wao, na cũcũ wao nĩendaga mũirĩtu ũyũ arũmĩrĩre maũndũ maya. Rĩu mũthenya ũmwe tĩ kwĩ ũtukũ rĩ, onire arotire ekĩrwo mbete, rĩ, kumania na hau agĩkorwo nĩ ainiciĩtwo maũndũ-inĩ macio. Rĩu nĩguo ndĩroragia atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo no gũthiĩ ũguo maita maingĩ tareke ngwĩre na njĩra mũrori witũ haha, okorwo he kĩndũ mũndũ ataragwo nĩ gũthaka nakĩo nĩ kĩroto. Nĩguo. Na nĩkĩo okorwo he kĩndũ caitani arwaga nakĩo nĩ iroto. Tondũ iroto maita maingĩ rĩ, ũmenye ti maita maingĩ, ĩno nĩ kawaida. Nĩguo. Ũmenye kĩrĩa gĩothe tũkoragwo nakĩo caimo tũkonectagwo na igũrũ. Nĩguo.
na nä tåingire haha no nginya tåingire thä inä wa thä ya maroho niguo rä u koguo må tå rä re waku å rä a wä ikaraga gå kå thä rä nä resort ya igå rå muturire waku ni resort ya iguru nä resort ya igå rå koguo no nginya å nyitithanio na kä roho na nä kä ndenda tå rore iroto ici ciothe cia future å rä a Ngai aragä ria andå å menye kä roto kä aragio å horo wa direct tha ici niguo na maita maingä må no må no må no iroto nyingä ciaragio å horo wa future tondå okorwo he kä ndå caitani aroga nakio nä future citå niguo rä u å koraga må ndå ta å cio maå ndå marä a mahanä kaga ndenda kuga atä rä na njä ra nguhä maå ndå marä a mahanä kaga gå kå thä rä mbere ya mahanä kä te rä mambaga kå hanä ka igå rå okay koguo kana mambaga kå hanä ka thä inä wa thä ya kä roho koguo kä rä a tå ikaraga rä nä resort ya maå ndå mekä kä te thä inä wa thä ya kä roho rä koguo kuona må ndå å cio ekä rä two mbete thä inä wa thä ya kä roho o rä mwe nä kå rä kä rä kanä ro kä rä a anyitithanä tio nakä o na kwanza aranjĩririe atĩrĩrĩ he mbete yagũrirwo nĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa immediately arota ekĩrwo mbete ĩno rĩ mbete ĩno agũrirwo nĩ mũndũ rĩ ũrĩa ũthiaga ũkaiga handũ anga ũngĩka atĩa rĩ ĩkĩũra ndacokire kũmĩona rĩngĩ na kumania na hau rĩu ambire kũrotaga iroto nditũ rũgano rũu rwĩ hau andũ arĩa matũrĩrwo no mathi maruone akonaga agĩtwarwo kũndũ maĩ-inĩ iria-inĩ nĩ cũcũ wao ambirie kũrotaga iroto nditũ mũno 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 ũmenya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho he kĩrĩkanĩro anyitithanio nakĩo nĩ ahika kũrĩ ũthamaki rĩu wa nduma rĩu koguo akĩona rĩ nĩ kũhũthĩka arahũthĩka na ndoĩ kana nĩ arahũthĩka na maita maingĩ ona andũ arĩa ũigua nĩ maingĩragio kwa ngoma matingĩraga atĩ nĩ mũrango ũthiaga ũgakora mũhingũre maingĩragio through dreams through kĩroto ũguo kĩroto no ũkorwo maũndũ ta macio na mekĩke real ĩni Saimo haya Saimo gũkĩrĩ andũ marotaga ũguo na ũgakora tau nĩ hĩndĩ mwathani na ahũthĩra mũno na iroto niĩ Saimo nĩ ndarotaga ũndũ na ũrĩa wothe ngũtinda mũthenya mũgima nĩguo okorwo nĩ Saimo tũgũcemania nake mama ũguo nĩguo tũgũcemania na Saimo tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ ũguo nĩguo kũhanĩkire rĩu koguo kĩrĩa ndĩragerera rĩ nĩ kĩrĩa already kĩhanĩkĩte na andũ aingĩ mũno ũmũthĩ Saimo ona andũ aingĩ mũno maratwĩrorera haha nĩ ũrĩ warota kĩũndũ ũgacoka ũkona atĩrĩrĩ ona ũkariganĩrwo no ũgacoka ũgekora kũndũ kũu rĩngĩ ona nĩ ta Nairobi handũ na ũkarota nĩ mamwarĩ na Saimo rĩrĩa kĩũndũ kĩu gĩkahanĩka rĩ wonage atĩrĩ kũndũ gũkũ ndokĩte rĩ na nĩ kũrota warotete na nĩ kũrota warotete ũririkane Ngai kũndũ gũkũ ma nĩ kũrota ndarotete tondũ ũguo nĩguo kũhanĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na nĩ tũkũcothĩria iroto ici na njĩra nene mũno na tuone andũ manahanĩka ũguo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tarĩu nginya Ngai nĩ tũigire haha gĩgũkanagia tondũ okorwo he kĩndũ caitani aroga nakĩo nĩ future ya andũ ta rĩu rĩ he mũtumia ũrokĩte kanitha-inĩ gwitũ na ngwĩciria nĩ aratwĩrorera mũno we nguo yake nĩ kũiywo yairwo blouse na ĩkĩiywo na ĩgĩthiĩ na kumanagia na hau akĩona tarĩ mũtumia tarĩ mũndũ wanũra nguo na kĩmahĩtia akĩoya akĩmĩkĩra oya amĩkĩra rĩ kumanagia na hau rĩ ambirie kũrota iroto njũru mũno akĩona nyoka ciambĩrĩria kũingĩra nda rĩu nĩ kĩroto rĩu na kumanagia na hau rĩ nda yake ĩkĩambĩrĩria kũrehe thĩna ona akaiguaga tarĩ mbĩa irarĩa mara anjĩraga we mwenyewe ndakomaga na nĩkĩo ndĩrenda twarie maũndũ maya Saimo maita maingĩ ũngĩenda kũmenya nĩ ũrarũa mbara cia kĩroho kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrwo nĩ toro ũtukũ ũkonaga toro nĩ wakũra ndũrakoma ũkoraga atĩrĩrĩ ũrakoma wĩ nacio tiga stress Saimo kiugo kĩa Ngai kiugĩte Ngai aheaga toro andũ arĩa wendete ũmenye tugaga andũ arĩa endete ũmenye tugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ roho waku ũngĩkorwo wĩna mbara rĩ mwĩrĩ nĩguo ũhinyĩrĩrĩkaga rĩu koguo atĩrĩrĩ we nĩ ũrathiĩ toro no ũkomaga gũgĩkia thaa 11 nĩguo gatoro karoka nĩguo karoto gagoka koguo ona angĩkorwo nĩ wĩra ũgũthiaga rĩ kũrota tũroto tũnuthu tũting'o nĩ woya maĩ nĩ wathiĩ Mombatha nĩ wakuo nĩ ndege nĩ wakuo nĩ mbũri nĩ wakuo nĩ warĩa ngũkũ nĩ kuonania hingo ĩyo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kwĩna mbara nditũ mũno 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 nĩkĩo kĩratũma roho waku rĩ nĩ ũrahinyĩrĩrio mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ Saimo ũngĩtoria mbara thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ona thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ũkoragwo wĩna raithi mũno kũũtoria nĩguo tarĩu Jakubu rĩ ararathimĩrwo kũ arona thenge ikĩmĩte kũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na thĩinĩ the real ĩno tũikaraga rĩ mbũri igaciara mahatha koguo nĩ kĩamba gwĩka
amba gutoria thi ya kiroho nigetha riu thino tuikaraga ri ndekugiginyana na andu ingi muno turariria haha ri Simon andu aria matoretio thiini wa thi ya kiroho na ni njugaga haha muturire uyu no wone tari kawaida muturire uti kawaida ungitoria bara cia kiroho bara cingi ni kwariria waragiria na bara iria nene muno ni ikoragwo thiini wa thi ya kiroho bara iria nene muno ikoragwo thiini wa thi ya kiroho ikoragwo thiini wa thi ya kiroho na nikio Ngai atwaragiria na iroto nigetha kumanagia na hau ri tumenye kiria turahitukira tau Simon Ngai atwaragiria uhoro wa future yitu kuhitukira iroto na nikio ndenda twari uhoro wa iroto direct arabu twari uhoro wa future uria Ngai akwiraga tariu kwi mundu ni ndamenyaga ndimona ningatuika muhunjia tondu ndonaga ngihoera andu na ngika deliverance thiini wa thi ya kiroto ni hende ingiumire tuge ingehitirio gwe thie na maundu methire tari miega kumanagia na ndarotaga iroto njuru muno ukonaga Simon kundu ratengerio no ngere kumenya ndenda turi iroto ici nigetha mwiroreri witu na muthikiria witu amenye uria Ngai akoragwo agikwara thiini wa thi ya kiroho ukarota ugitengerio ni thu andu maragutengeria Jesi kiragutengeria yukite uguo kihana kidainosa hindi ndarotire kiroto gigiukire kimakitie muno niki tondu ndirona kundu ndiratengerio ni mob kundu andu maradengeria ndirageria kurira mabati iguru aya ngona andu ni maragora ngona andu manjetereire marenda kunjuraga ni kunania thiini wa thi ya kiroho no koti mwiri uyu no kiria shaitani ararwa nakio ni roho waku aragutengeria nigetha riu kumanagia na hau ri akuragire thiini wa thi ya kiroho Simon okohe kindu kiana ndeithia thiini wa thi ya kiroho ni iroto na nikio gitumaga njari uhoro wa iroto ndino saba tondu kuma ndi munini ni Ngai ni ahuthirite iroto muno kundeithia muturo wakwa Simon ngiona no gakoro no wateithika tareke ngwire ni kindu kia mbere ingiokira tondu ndi njui Ngai ni anjaragiria na njira iroto nyambaga kwiyuria atiriri ihoi ndirarotete atia niguo tondu he kiroto menye urotaga no kariganu no kiroto giothe kina impact gitiriganagera na wakere Simon na mwiroreri witu muno kiroto kiu ni giguthinagia muno gigaguthinia mama magikwagiria naru ono kigua kiroto kiu tare real view ukona ni undu wekika he iroto kwenye he kiroto onaga ma o niguo guguthiaga ukaigua ma niguo guguthiaga ni ta kundu athamio watoro handu hangi no uma hau thiini wa thi ya kiroto uguo niguo ndirenda kwaria Simon hindi ingĩoragirwo haria andu aria haria Donholm na nĩ kiroto kĩandeithirie tondu ndokirie ati ngiona utuko ati niĩ ri andu manyita na maiga ndi muici ati mobu ya nyita na iga ndi muici na kumanagia na hau ri yahura na mahiga na thiini wa thi ya kiroto ri ngiona ni ndakua aya nginya ngĩigua ni ucio ngĩkua Ngai higo ne ndirikana haria OTC haria kanitha wetagwo Oasis Grace wa muhunjia twendete muno wetagwo Kamunya ngiokira kiroko tene ku ngithie mahoya ngiambia kwira mwathani ni ndaregana na mibango yothe bangitwo tondu ndonire ati ni baithikiri ndaigirirwo ati ni ndaiya riu koguo ndahurwo ni mob ta muici na imagine uguo niguo kwahanire aya no guguthie aya Simon uguo niguo kwahanire gwokire mundu akingora akinjirira biashara anjirira biashara akinjia tuthie kundu gwitagwo Tasia na mundu ucio ri oka mauka na mundu njui marieri mundu twanaruta wira nake mundu toguo ngui moka kiroko kiu ri magikinjirira murigo ria manjiragira makinjira tuthie Tasia ri tuthie tugire murigo ucio ri na ni turehe marigiti higo yori ndokirire ngigua biu roho wakwa wina bara ona ndageria guthie biashara-ini ngakora no gukoma ndirakoma ndeigua kiundu gitahana ndeigua kiundu ni ta kiuthayo ni kwina undu uragia thiini wa thi ya kiroho kwina bara no ndirataukwa atiriri ni bara iri kwino ni maundu mariku maya mekumirira Simon na mwiroreri wakwa andu acio makinjira reke tuthie haha marigiti thoko-i tuthie tugire mababai tuke niguo higo kuri maratathi maria ma piu maria manene ndire kwira uria Ngai aokwaga andu kuhitukira kiroto moka na mababai ri moki na mababai na kiratathi gia piu kihurite kiu andu amarigiti ara twanaruta wira nao ni moi kaundu gaka niguo moka ri ni ndamahete namba yakwa ya thimu
nigetha mauma thoko ri moke mahurire koguo ngimanengere moka kuma thoko ri ona nikuo njetha manjethaga ngithii gukomba fare ri makinjaca fare ni tugukurihira ngimeraca mundu mendethia atari kindu ngitie mundu twari nake hau gwitagwo Kamau magana meri ngimekira muhuko ndamekira andu acio ri makinjira atiriri tutikuera ngari haha muthurwa ri reke tuthii twere ngari haria twahituka muthurwa imagine twathie ri muthurwa haria wahituka haria borithi ri mundu uria toine nake ri atuire Simon ndanjui neke ndenda twaria uhoro wa iroto haha agituenda njui na akiingira ngari Nissan haria mbere akinjira atiriri nona tungiatinda haria na ngari yoka haha na ngari yatukua na ngari yaihura ngithi andu amaihuria ngari ri mena hostage na uririkane na mwirori witu ni ngurotete niguo utuko andu acio ri nie ndamurona guku mugongo ri tondu ingira haria handereba ri nie ndaikarire haha ha mirigo agicoka andu aya mauma stage ri makininga ndunga giti kia ndereba riu koguo ri no ria wi haria mbere uria twoine ri ndaingira ngari ri mundu ucio atuire ndanjui niguo no nie ndamurona guku mugongo ri tondu ari na cati ya white ri ndonaga hana thakame ndamura uguo ngona hana thakame cati no ndacoka ngomura uguo ri thakame kehera tugigithie riu gukinya haria stadium ri nikio ndende kwaria uhoro wa iroto direct niguo no ria iroto iteithagia andu no ria andu ingi tungiathikira iroto nginya andu ingi makuite matingikua niguo Simon tukinya haria stadium ri mundu ucio ri akiambia kunjuria kwanyu ni kandara wakinya ha mundu uria wi haria mbere mundu uyu riu twi nake kimuria atiriri haiya ngirigwo atiriri uyu tukwaragia uhoro wa biacara gwitu ri amenya atia ngithi already Simon na mwirori wakwa ni nyendirio ndimwendie riu tugithie nie tondu iratathi ria mokire nario ri marigire haha thi rina mababai na rigekirwo macoya ngiona mucinga we mababai-ini riu ndende kwaria uhoro wa iroto direct no ria ngirumire kiroto kingi guteithia nie Simon ndethireire kahinda kanini ndona mucinga riu tondu waturikia kiratathi kiria gietagwo kia piru no ni kiratathi giakorwo giri kieru kiumaga ciringi 10 kiumaga kibao kana 10 kiu riu waturikia haria thi koguo mababai mokite magekirwo no mababai maya ri ni mucinga makuite mundu ri twakinya haria hetagwo haha thoko ino ya nyama Bama hari na mutumia wari na kiondo kia mirigo riu miete Bama riu na nona giti kiria nie njikarite ndi haha mbere wauma giti kia ndereba haha Nissan riu ri no nginya ingiaumire hau nigetha mutumia ucio ri aige murigo na ni ndirahoya Ngai ngera mwathani atiriri mwathani reke nyume haha no ni ndonaga atiriri kuringana na kiroto kiria ndotire ri ndauma haha uguo na nduike ne ngura ri na ni ndona mucinga ri andu no mekubuata na no mekunjuraga nima riu kiria ngwika ngucoka giti gia thutha riu koguo uyu ahirwo nafasi ya nyuma akiiga kiondo giake hau na mirigo yake uyu wa mababai ri agitigwo tondu ari kona riu nie ndaingitwo gatagati koguo nie ngiuma nigetha mutumia eke atia ite kumenya atiri ra ndacoka thutha ri giti giki gia thutha andu aria tukuire haria muthurwa ri ni omwe niguo na ni njamba cina mathuti na tai koguo ri meha mundu ndungiciririria nie ri ndera Ngai atiri ndakinya haria hetagwo Donholm tondu kwari mathaa ma kiroko ni njui hau he borithi irugamaga hau niguo nie nguga mbu itahana hau ni nguga ni wathie gukua ni uramenya wathie gukua na ni urotire umenye riu riki barakuria abothikiririe umenye kindu kia mbere Ngai ni agukuonetie utuku ni ukuhurwo ni mobu na ni ugukua niguo riu koguo ri mbere ya kwitegia ndigukua ndi njika ni nguga mbu iyo hau nginya andu acio ri okorwo ni borithi icio cihinguraga jamu hau ri cigue reke tuthie Simon na mwirori witu nikio ndenda kwira uhoro wa kiroto gikiru ni direct uria ndotire na ndotire te nyitite ati ndaigirirwo kigenyo ni njire mwithikiri ndahurwo ni mobu nginya ndakua niguo twathie ri ikangarigitia mbeca haya makiuga reke we akiuga reke ndehere ucio
ngiuga aca ndukandehere ngiruta magana makwa maria meri ngirihira akiuga ne ukirihira no turathie nie ri gathimu gakwa twi ngari ni yo ri karahurwo ndana gathimu karia getwo ka 1110 kanokia gakahurwo we no ukwendaga kina we no ukwendaga kina we no ukwendaga kina ngirigwo atiri andu aria mekunjiraga hingo njuge ndendagia makonia makanjuragia atiri we no ukwendaga ngonia we no ukwendaga makonia we no ukwendagia makonia riu ngirigwo atiri andu aria ri tukwaretina uhoro wa makonia na twagiraga tasi ri twina o ngari-ini andu aya angi maracoka mahure ri marahura thimu meku riu nie ndagerie kuhuraga thimu ni stress ni na ni ndikiire ate ni ndithigumeire ndagerie kuhoria gathimu ri gakarega ta imagine ndoire kahiga karia ngirutania gathimu kau mahiga ngigaikia kando ihiga riu ri kando na andu karigano andu aya mena thimu yakwa ni ndarega riu mahurire thimu twathi gukuiriria haria ri uyu turiganiti nake akiuga simu yangu imeibiwa akiuga thimu yake ni yaiywo akiuga simu yangu imeibiwa simu yangu imeibiwa nakio ndiari horo wa iroto uria twaine nake akiuga atiriri peana namba nigetha ithikiririo kuria kuririra akiuga ni weyo riu thikiriria haria kuririra akiheana namba yakwa haya ya thimu iriguo wekaga acio ni cia thimu asa akinjiaga ki matiari cia thimu umenye ndina ka 1110 ngiguiga 0727 anaraiga ithikiririo haria ikurira riu nigetha nie nyumwo na nie umwo nawe ngathi karire wiro we muici umwo nawe o kiroto ria umwo nawe riu mena mission ile mena mission ya kunjuraga aya marakuragira ki riu igoda na gacira ka migunda ndaina gacira ka migunda koguo mena mission me hau kunjuraga nigetha aya amweri mena thutiri metue borithi na tondu mena mucingari muborithi angithie nawe ri no ngikuria gutire raia no yarie tuthonge no ni horirie gathimu tondu ni wagio muno ona ndiraririkana ni horirie gathimu no tuthiete gukinya haria ndoni homu ri riu weigua maheana namba yaku ndukumaka gaita maka undu uri ukiri fani roho mutheru wa ngai na ngai ndarekire njuge bishane tondu gu niguo metereire asa yo namba yakwa ndiaririe na undu uri ukiri fani riu we no wambire gucanoka wamenya ti kwega thamiri yaku ni ranjira yakwa ni ranjira kundu guku ti kwega we arabu wanyitithania na kiroto kiria urotire na kiotuku riu urathi ukihoyaga na ngoro mwathani honokia handu haha mwathani ni njui andu aya ndie mathiete ukiacukirwo nawe we andu aya mathiete kunjuraga riu mwathani ni na ninyonire kiroto na ndaroka kuhoya na nikio nduga kiroto giothe gikorwo gi kiega era mwathani kihinge kiroto giothe kiuru wagirwo ni gukira ndagika iyo no gikanje wakauge ciugo igiri njugaga ko ndiathiete Oasis Grace ni njuragitwo twakinya haria ndoni homu ri hagikorwo kwa bahati njuru ri hatire muborithi na hatire jamu niguo no andu ri nigetha kia jamu andu maihurite hau riu ngari ri nirenda gukua nie nderire ngai mwathani hura andu aya niguo no tumumu na ngiuma ngira ikanga ria rugamite hau mwico-ini ngirira atiriri honokia kuri andu aya ni ku hijack ma hijackite niguo ngiwa ikanga ria igatiriri sibebi excess riu ngitiguo ni nie excess na danger ngitiguo ni nie riu nario riria canduka na ihenya ndamwiri tondu nionire uria tureka atiri rikio ngimura honokia kuri andu aya tu ni nie mahijackite niguo na no igua ni njirire ngai ate hura andu aya no tumumu tamaka ndaumire uguo na gutire mundu wanyonire ikangari niro ria menyire niguo riu ri ngari ri igikorwo ni yathie na ni ngoro yakwe kinjira atiriri andu aya mathie ni mekumenya ngari ni ndiriho niguo na ni megucoka kunjetha koguo kiria ngwika ri ndiguthie haria stage ya Donholm niguo ni ona ndie ndakinya Donholm ringi tondu makorofa mau we hau wahura kana ndabauti ri ndathire ngingira na kuu makorofa-ini ngithie ngikora ni gwakinya muico ngikora mutumia wendagia kibanda ndamukora ri ngimura tafadhali uigo ndirainaina ngimura tu no witikire tu ndihithe haha njikare haha tu kibanda-ini thiini ngiambiria kuria macungwa
hau makite riu makite ngihingurira gathimu gakwa thimu yakwa ri no message maratuma makiugaga onokorwo no ora no tugukunyita ngai uguo riu ni makorwo me open view ngimera atiri na ni ngai uria wahonokia moko-ini manyu ndari hindi anginenganira moko-ini manyu hindi ingi niguo ndende kwaria uhoro wa kiroto niguo nie ri ngikara hau nginya kindu thaa thita andu aria ri ni witikie marina batarani ri macokire nginya marigiti ngwiciria ni mbia mahe ni mugunda wa mbicanaga naguo ni mugunda twaciragira iki tumigunda twi thigithigi riu ri macokire nginya marigiti riu na andu a marigiti tondu ni makire nginya ndahoria thimu nginya ndekira ihiga ndona ona ningi message iria ri ngiciria njiki atia horie gathimu ningi matigakorwo atiriri ni mekunyitana gathimu riu na andu a marigiti manjiraga ati nari korwo ni ucokire handu haha na andu acio moka haha gugwetha ringi na tungiamuragira haha ngiuga ni nguthie gwa CID ngegethie gutwara message icio naki ira ndana nacio CID manjiria atiri ngimahe karukano ria gathi manjirie kiugo kimwe na we Ngai ni akwendete niguo manjiria makinja na we Ngai ni akwendete niguo tondu kamutego kau ndungiahota kuruga no niki ni kiroto kia ndeithia kiroto ni dreams ya ndeithia niguo tondu ndarota kiroto kiu ni ndahoire muno ngira mothe ndaregana na gikuo mibango yothe rabangwo arabu andu aria moyo guo manjui muthenya ucio ndatindite ndireigua kuruta wira ndireigua kwenda gutinda toro tondu njugaga mundu nginya orakua ni amenyaga ndireigua yani thiini wa thi ya kiroho ri ni uraigua kwina mbara but mbara eno ri nduramihota kwerewa nduramenya ni iriku uraigua unogereire uraigua ndurenda undu gwika wega yani nduraigua undu mwega ona kwa ni kuri nduraigua hingo ni roho waku ukoragwo hinyiririkite thiini wa thi ya kiroho na ku ndiga atirira ha kiroto kiu ni kia ndeithirie Simon tiga ni kiroto ringi ingire na kuingihuritwo ri tharingi ndingiriho kiroto kiu nikio kia ndeithirie tondu Ngai ni aragia uhoro wa future kiroto giothe kiaragia uhoro wa future nigetha kumanagia na tondu ni kuri thu cia future ni kuri thu cia cioneki na nikio Ngai atwaragiria thiini wa thi ya kiroho ni tondu wa gutwenda nigetha kumanagia na hauri twigitire Simon nginya umuthi uguo Ngai akiragiria andu ingi na kiroto we ni ukurwara na kwariria direct ukona morwarite nginya murimu uyu munene ona uyu munini na kumanagia na hauri wathie na njira iyo ri ugakora mani warwara tondu mubango wa Saitani kumanagia na hau akoragwo arwite nawe na agagutoria thiini wa thi ya kiroho riu kiria arenda ri no short cia gukuraga niguo we gwiciria andu ni maraigua yani ni kuri kiroto giukaga direct ni iroto nyingi ndanarota Simon iroto ni maita maingi tondu ni njui Ngai ni ahuthagira na direct dreams na kwi andu matabataraga nginya gutaurwo kiroto uguo arota niguo guguthie uguo arota niguo taru andu aria manjui ni ndikanithaini ndateithagia pastor witu muno ingirotire kaundu kamwe guko kwina andu meguka na mahana atia fiu ni maguka na ni meguka niguo hindi pastor witu athiaga kuhunjia ngarota na kuri athi na andu acio ri ngamona thiini wa thi ya kiroto na ni mandamutariria ri aya andu aria ndirakwiraga uyu ni mwenje box uyu na midira njuhu egakorwo niguo ala kwiroto direct uguo Ngai akwariria ona ndurabatara gutinda ugitaura undu ungi uguo niguo no ni iroto ni iri level niguo ni iri level oria ngiko wi muhoi muno oria ngiko wendete Ngai muno iroto ciaku niguo ithiaga ikiambatagira level ingi niguo ithiaga ikiambatagira maita maingi andu aria maragirio na Ngai na njira ya direct ni andu ahoi ni andu me level thiini wa thi ya kiroho riu ni andu mahotaga kuingira wega thiini wa thi ya kiroho ni andu mahotaga kweheria gikoni niguo tondu kiroto ni gikoni kia ngano koguo ni andu mahotaga kweheria gikoni kiu makaria ngano na nikio gitumaga riu tutaure kiroto tondu ni gikoni kiu tweheragia tugakuhe ngano ni ndanyita tondu ni kuri mundu ngigua kiroto kiria arotete ona ndungihota ndarakierewa ona hanini icio ni mbara cia kiroho kiroto kiu tau kurota uguo uraiga ugitemengwo thiini wa thi ya kiroho wacha niseme hapa na ni ukweli kwe mwanake uranjereire kanitha-ini mwanake ucio ri arite green card endaga guthie murimo but through kiroto
akiona mũrwaru kĩroto-inĩ What? atigĩtie wiki 3 ũguo nĩguo kwahanĩkire akĩrwara koguo ndathire koguo angĩkorwo nĩ mũndũ wamenyete ũhoro wa iroto rĩ kuma hingo ona mũrwaru thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩguo angĩamenyire o rĩmwe thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ nĩ mũrwaru koguo thĩinĩ wa thĩ ĩno tũtũraga rĩ ti mũrwaru nĩkĩ koguo no nginya atorie mũrimũ ũcio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩgetha ndakarware nĩguo arowe rĩu na ngome ũmũthĩ nĩ andũ igana tũrarĩria haha maũndũ marĩa maramagia rĩ nĩ maũndũ Ngai amonetie kiugo kĩa Ngai kiugaga gũtirĩ ũndũ Ngai angĩka atamenyithĩtie anabii ake gũtirĩ ũndũ Ngai angĩka atamenyithĩtie andũ ake na tondũ ithuĩ nĩ atwendete twĩ ciana ciake nĩkĩo tũguragĩria maũndũ maya nĩgetha tũtikae gũkua nĩgetha tũtikae gũthĩna nĩgetha tũtikae gũtahwo nĩgetha tũtikae kũgerera maũndũ maritũ aragia ũhoro wa future itũ nĩguo mbere ya tũthiĩte rĩ Simon rĩ tathomera 1 King 3:5 1 King haya na ngĩmĩhumbũragia nĩ thĩtongũrie o iroto cigana ona o ngĩmĩhumbũragia nĩguo andũ matikone ta twĩnja mũno haya ona he mũndũ wa Hello Simon njũrĩria kũrota ũkĩremwo nĩ kũhingũra ritho rĩmwe ũkona na rĩmwe nĩ kuga atĩa nĩ vision ciake ũguo nĩguo cioneki ciake kĩrĩa Saitani ararũa nacio nĩ cioneki ciake ona kwa cioneki ciake nĩ gũkinyanĩra ũgakora cioneki ciake rĩ irakinyanĩra nuthu monere wake nĩguo Saitani ararũa naguo kĩoneki gĩake kũrĩa we mwenyewe athiaga nĩkĩo Saitani arenda kũhinga kana nĩkĩo ararũa nakĩo no ũkore thĩinĩ wa cioneki ciake kumanagia nau cikĩgĩa na moritũ maingĩ mũno na nĩkĩo Ngai aramwarĩria ũguo nĩgetha ahoere cioneki ciake gwĩciria nĩ waigua ũguo my sister nĩ ani text on kĩrĩa ũcio Denmark na he mũndũ ũngĩrarotete kĩroto haha na tũgĩcokia haha na nĩ ndakũrire haha tũkiuga nĩ kaba tũngĩamũcokeria kĩroto kĩu atĩ kũndũ onaga atĩ kwĩna thuraku nyingĩ no kũmũrĩa iramũrĩa na thuraku rĩ no kũmũrĩa iramũrĩa na ngĩkwĩra haha twarĩkie Sunday nĩguo nĩ ndarĩkia waririkana kĩnjĩra rĩu ũcio nĩ roho wa ruo nĩ kuonania mwarĩ wa ithe witũ kĩrĩ ũrarũa nakĩo ona nĩ ndonire nyandĩkĩra thimũ-inĩ yakwa kwĩna roho wa maruo koguo ũngĩaga kũhoya no koneke roho wa maruo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ maũndũ maratũma ngoro yaku ĩgũture maũndũ marakwĩiguithia ũru maũndũ megũka matũme we mwenyewe ngoro yaku ũraigua ma ndũrĩ na thayũ maũndũ ndikani warĩho nĩ thiraku harĩ handũ hahũthũ hau kwaga gĩkindĩrio nĩ maũndũ maratũma wĩigue ruo koguo mwarĩ wa ithe witũ nĩ twagũcokeria haha ũrabatara kũhoya mwathani akwehererie roho wa maruo tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ Saitani already nĩ abangĩte gũkũhũra na roho wa maruo nĩguo kũrota ngari yaku ĩgwĩte nĩ ministry yake ũtungata wake rĩngĩ okorwo nĩ wĩra ũndũ ũrĩkaga nĩguo Saitani ararũa naguo na kĩrĩa arenda gwĩka rĩ nĩ kũũnina koguo Ngai aramwa alert kĩndũ kĩa mbere kĩrabatara kũhoera nĩ ũtungata wake ũndũ ũrĩkaga ũcio nĩguo wĩna mbara na nĩguo Saitani arenda kũrũa naguo arenda kũhukia. Nimeota na nyoka bedroom yetu mara mob sana. Juzi niliota nayo kama imekuja kwa bed na ikaacha ikitu iratiga kindu kihana rwamba kwa mguu yangu, na mimi niliota kwetu kitambo sana. Nitaomba aje uyu angiko ni muhonoku wakere angiko nere kihiko amiona ku bedroom no kihiko giake no kigethe na kumanagia na hau kwena roho wa wara kwena witchcraft irarwa na kihiko giake oko tiugo maundu make mana thiini ndiri ciake maundu maria mundu atangienda mundu ungiamenye ni mo Saitani ararwa namo na kumanagia na hau ri netigite ki mark niguo koguo kwena mark koguo kiria Saitani gwikari kumanagia na hau ri angiaga kuhoya ri no mugu egwikia na kumanagia na hau ri akore ni attack rest yake kihuruko giake no iko maundu matatu kana Saitani kira ararwa nakio ni kihuruko giake wakeri kira Saitani ararwa nakio ministry na nikiona etigete wabaku maguru konania ministry yake niyo Saitani akoretwo akirwa nayo kurota uyu ararotire mwana wake agithie na crutches gwiciria kwenda kuga crutches ni wirathimo ciake cinyonju thiini wa thia kiroho koguo no akore maundu make kirathimo giake undu uria ekaga kana kiheo kiria Ngai amuhete kumanagia na hau thiini wa thia kiroho ni kionjie koguo kiria arabatara kuhoera ni kiheo kiu Ngai amuhete either no kuhotekeke ni mwana irathimo ciake
na kumanagia na hau ri kiheo kiria Ngai amuhete kiu nikio Satan renda ku paralyze koguo kionja niki nigukorwo na morito maingi muno thiini wa muturire wake koguo nigetha gutikage morito macio arabatara kwarahuka na ahoere kirathimo kiria Ngai amuhete kurota wiyetwo TV ni vision ni vision yake already arabatara kuhoya thiini wa thi ya kiroho already ekuo ni njoe koguo kwina vision ciake already cithiete na mbere ciyetwo wake kwina communication kwi maundu aramenyaga kumanagia na hau thiini wa thi ya kiroho ate kokorwo akimenya angikorwo ndekuhoya nginya TV yake acoke gutire mundu utari TV yake TV niwe tukinyagiria mohoro na ithuĩ nĩ tũrĩ TV cia Ngai iria itumaga tumenye maundu ma thĩ ya kiroho niguo uyu wa kurota na nyoka bedroom ri arauga ti muhiku no age kuhika agĩkorwo ndekuhoya aya JC no you have had that reke thome ibuku riu o tugithia na mbere gucokia iroto guthoma iroto cianyu thi na mbere kwandika wanjire ibuku ririku Athamaki wa mbere 3:5 First King 3:5 Athamaki wa mbere 3:5 wa mbere 3:5 ikauga atiriri na kuo kuu Gibeoni Jehova akiumirira Suleimani na njira ya kiroto utuku Gibeoni aumĩrĩire u Suleimani na ki na njira ya kiroto utuku konania tabothikĩria hau konania Ngai nĩ atumagĩrĩra na njira ya kiroto no uyu no umenye Solomon ri nĩ muthamaki niguo Ngai amumĩrĩra na njira ya kiroto aya nake Ngai akimwira atiri ta hoya kiria ngukuhe ko nĩ twarĩtie haha kiroto-ini amwĩrĩra ko kiroto-ini ahoe ki kiria ngukuhe konania nĩ twamũkagĩra indo na nĩ tũheagĩrwo indo thĩinĩ wa thĩ ya kiroho nĩ twarĩtie haha ya kiroto ndũĩ nginya kwĩ andũ caimo marotaga makĩhoya ũkoraga mama ũrotaga ũkĩhoya ici nĩ iroto iria tũrenda ici nĩ iroto njega tondũ kuonania atĩrĩ hingo kiroto kĩu rĩ kĩrakũnyitithania already na Ngai na roho waku nĩ wĩiguĩte mũno nĩguo arabu akĩmwĩra atĩa hoya kiria ngukuhe nake Suleimani akiuga atiri ni wekire wega baba Daudi ndungata yaku maundu manene ma utugi arona kindu kia mbere ri aramura ndina testimony niguo Ngai ya maundu maria waneka we ni waneka baba maundu mega Daudi riu ithe Daudi maundu mega ma utugi Ngai wanonania grace thiini wa baba niguo wanonania grace gwitu na ni wega mundu raturera haha gutambura uria Ngai ekite thiini wa muturire waku tiga kuonaga maundu maria Ngai atekete onaga tu maundu maria Ngai ekite Ngai ni ekite wega kwanyu nikio wina baba Ngai ni ekite wega mamu wanyu nikio wina mami niguo tondu ithuothe tutikire aciari very true koguo ni wega gucokagiria ngatho ona ko wina mauritu ona ko wina mathina urahituka ona tu wega wa Ngai ona tu wega wa Ngai thiini wa muturire waku arafu akamwira atiriri Daudi ndungata yaku maundu manene ma utugi o ta uria athiaga mbere yaku na mithire ya ma na ya uthingu ona akagia ngoro itari maheni akionwo niwe ona ningi ukimuigira undu uyu munene wa utugi wa ati ni umuhete muriu wa guikarira giti giake kia uthamaki o ta kuonekete muthi na riu we Jehova Ngai wakwa ni nie ndungata yaku utuite muthamaki no aramwirira ku kiroto-ini ti direct arafu ithenya ria baba Daudi na ndigitarie o ta kana kanini na ndigitarie o ta kana kanini ni ndi kana kanini mwathani ndire na ugi wa kumenya mithiire iria miega ngiumagara kana ngicoka na mucii ninge nie ndungata yaku njikarite thiini wa andu aku aria uthurite na ni aingi muno matingigerereka kana matarike ni undu wa uria maingihite tondu ucio ni ndungata yaku he ngoro ina ugi wa gucirira andu aku nigetha hotage gukurana wega na uru ni undu ri andu aya aku aingi uri no ungihota kumacirira arahoera ku kiroto-ini
thiĩ na mbere we no aramwĩra atĩ mwathani rĩ he ngoro ĩna ũũgĩ niguo kĩroto-inĩ tondũ andũ aya nĩ aingĩ mũno rĩ nĩgetha hote kũmatha rĩ mwathani rĩ he ngoro tu ya ũũgĩ niguo naguo uge ucio ugikenia Jehova kũ ũramũkeneria kũ kiroto-ini kuonania no tũkenerie Ngai kũ kiroto-ini arabu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Sulaimani ahoire nake Ngai agĩkĩmwĩra atĩrĩ tondũ nĩ wahoya ũndũ ũcio na ndũnehoera atĩ ũtũre muoyo matukũ maingĩ kana wehoera ũtonga kana wahoya mĩoyo ya thũ ciaku ĩninwo no nĩ ũmenyi wega maũndũ wahoera nĩguo ũhotage gũcirĩrĩra andũ na kĩhoto tondũ ũcio rĩ nĩ ndeka o ta ũguo kũhoya kũu gwaku gũtariĩ nĩ ndahingia o ũguo ahoya rĩ nĩ ndeka o ũguo ramũra atĩrĩrĩ o ũguo ahoya kĩroto-inĩ rĩ ũndũ ũcio ndaũhingĩria kĩroto-inĩ nĩguo kuonania atĩrĩrĩ Simon na mũrori witũ haha kwĩ maũndũ mangĩ mahingĩkaga thĩinĩ wa kĩroto-inĩ we Solomon eko egũkũ thĩ Ngai eko igũrũ no kĩrĩa Ngai ekarĩ ara connect igũrũ na ka connect na thĩ very true ndikoro hinge hau ndihingĩte ara connect na thĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarota rĩ ithuĩ kĩrĩa tũconnectagwo nakĩo nĩ igũrũ tũrĩrehaga gũkũ thĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwarĩria rĩ nĩ igũrũ tũgucagia tũkarĩrehe haha tũkamenya maũndũ ma na igũrũ okay thĩinĩ wa Exodus 33 rĩ Musa eraga Ngai angĩkorwo mwathani ndũkũhota gũtũrana hamwe na niĩ rĩ ndũkareke nyume haha tondũ Musa nĩoĩ kũrehe igũrũ kũrĩrehe thĩinĩ wa thĩ ĩno tũikaraga na rĩrĩa andũ a Ngai tũkamenya cooperate na igũrũ rĩhingũku na kuoya igũrũ kũrĩrehe harĩa tũrĩ hingo kwĩ maũndũ matakahithĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na njugaga ũru haha Simon nĩ ũru mũno kũmenya maũndũ rĩrĩa mahanĩkire Ngai ndatũmbaga tũmenyage maũndũ rĩrĩa mahanĩkire na angĩkorwo we ũmenyaga maũndũ rĩrĩa mahanĩkire matahanĩkĩte we wĩna gathĩna thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ ndũĩ kwĩ connect na igũrũ koguo Solomon rĩ aramwĩra mwathani atĩrĩrĩ mwathani he ũũgĩ na Ngai rĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndeka oro ũguo koguo Solomon agĩũkĩra rĩ nĩ mũndũ mũũgĩ tondũ o ũũgĩ rĩ ahererwo kũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Simon indo nyingĩ na mwĩroreri witũ haha ũtonga mũingĩ tũheagĩrwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tũgĩũkĩra tũkagĩra tũrĩ ũtonga andũ arĩa wonaga marathimĩtwo matirathimagĩrwo oro ũguo maita maingĩ marathimagĩrwo ũtukũ na marathimagĩrwo thĩ ya kĩroho na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ Simon ona mũici angĩnjia ndingĩthĩna na mũroreri witũ haha tondũ niĩ thĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ akaunti yakwa ĩna indo koguo waiya kĩrĩa kĩ mũhuko kĩrĩa kĩ matu-inĩ rĩ ndonahota gũkĩiya nĩma tondũ rĩu nĩ hotete kũingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho thoma hau tu ndĩkie nĩgetha tũcokie ciũria cigana ona tũthiĩ na mbere o nginya reke njambĩre tondũ ũcio rĩ nĩ ndeka o ta ũguo kũhoya kũu gwaku gũtariĩ nĩ ndakũhe ngoro ĩna ũtugi ĩna ũũgĩ nĩ ndakũhe ngoro ĩna ũũgĩ ona ũmenyi wega maũndũ ũrĩa ũrĩmenyaga maũndũ koguo nĩ kuonania nĩ kũrĩ ngoro cia ũũgĩ na ũũgĩ ũcio ũheanagĩrwo matu-inĩ wa kerĩ nĩ kũrĩ ngoro cia kũmenya maũndũ nĩguo revelation nĩ ndakũhe ũguũrio na ũguũrio ũyũ rĩ ũheanagĩrwo kwĩ Ngai tondũ kwĩ ngoro itarĩ cia ũguũrio arabu o nginya gũtuĩke atĩ mbere yaku gũtirĩ kwagĩa ngoja no he andũ arũgĩrĩra o nginya gũtuĩke ta coka hau kĩanda hanini coka hau thutha-inĩ nĩ ndakũhe ngoro tondũ ũcio rĩ nĩ ndeka o ta ũguo kũhoya kũu gwaku gũtariĩ nĩ ndakũhe ngoro ĩna ũũgĩ ona ũmenyi wega maũndũ o nginya gũtuĩke atĩ mbere yaku gũtirĩ kwagĩa mũndũ ũngĩ tawe kana thutha waku gũkarahũka mũndũ ona ũrĩkũ tawe ĩyo Biblia nĩ yate atĩrĩrĩ nĩ ndakũhe ũtonga nĩ ndakũhe ngoro ĩna ũũgĩ nĩ ndakũhe ũtonga nĩ ndakũhe gĩtĩo na gũkũ thĩ rĩ haha nĩ harauga atĩrĩrĩ ona ningĩ indo iria ũtahoete onacio nĩ ndakũhe nacio nĩ ũtonga na gwĩkĩrĩrwo ngoja nĩ gwĩkĩrĩrwo rĩ nĩ gĩtĩo o nginya gũtuĩke atĩ matukũ maku mothe gũtirĩ mũthamaki ona ũmwe wa athamaki arĩa angĩ ũgatuĩka tawe akiuga atĩ nakuma na hau nĩ ndekĩra gũtirĩ mũndũ ũgabunja rekondi yaku gũtirĩ mũndũ ũgabunja rekondi ya ũtonga na gũkũ thĩ ona ũngĩtonga atĩa ona ũngĩiya andũ atĩa ona ũngĩkorwo na indo cigana atĩa ndũngĩtonga gũkĩra
Sulaimani tondu Ngai ni ekirire akiuga gutire mundu kabunja rekondi ino ahero ku kiroto-ini ikoro Solomoni ni aiginoire kiroto kiu aui ndangiagire ngoro ya ugi ndangiagire utonga konania atiri andu ingi kwi kindu tumisaga niguo kwi indo tuteaga thiini wa thĩ ya kiroho o rimwe Ngai ni akuheire ukiaga gutaukwo na kumregio na uri ukimiss kuingira thiini wa destiny yaku niguo riu Ngai arona wacha niseme hivyo kwi ndi Ngai anjeririe matu-ini kwa ithaa ria thaa 7 cia muthenya okay no ndi na kiroto okay tiguo thie ndathire ngikora ni ndathie ndaonire ni kurota ndarota na kwari thaa 7 uguo cia muthenya ngiona nie ndi kundu kunene muno na iguru na thi na kwari thaa 7 cia muthenya ngiona ndaingira office ya mbere yaihurite microphone okay ta ici tari studio ngirwo na ihenya ukahaha uhoere mundu ng'ania okay na ngicoka ngiona TV-ini maya nimo maundu maria arahitukira na Ngai akinjia ati nona mundu ucio wona hau TV-ini reke njuge maundu maya haha tondu Ngai ni aguragia akinjia mundu ucio ni ekurwaria mundu ucio okay ena ndugu ya kiwendo na mundu ucio uramona marieri ta muhoere ngimuhoera thiini wa thĩ ya kiroho ngicoka Ngai agicoka akinjira atiri ingira ngiona ti Ngai riu ngiona ni mundu uranjira ta ingira murango uyu ngiingirio tuthito ngiona indo cia bata niguo indo cia thahabu ngiona indo itari ndona cia magemio kou ngigua ici ni indo iria cia andu akwa ngicoka njugaga tondu ndonire tari mathaa meri matatu nguthiete okay ngiharuruka ngimenyaga kwi indo ciakwa ci andu thito mwathani anjigeire Ngai ahe Solomon utonga na nderia atiri kwi andu mamisaga kuingira thiini wa utonga wao Ngai akamariria na thiini wa thĩ ya kiroto makaremwo ni kwamũkĩra indo ciao ndirĩ maũndũ itarĩ na ciakwa ndiahotire kuga ndingĩacitigĩra niĩ Saimo he hĩndĩ itahoyaga kĩndũ niĩ okay tondũ ndona akaunti yakwa ndĩrĩ kĩndũ kĩu tarĩu hĩndĩ nderaga mwathani ona ingĩthiĩ kwĩra Ngai atĩ he ngari ingĩkũhe atĩa akaunti yakwa ĩna ngari nĩ ndutĩte wĩra wa gũtũma heo ngari okay ngaigua thoni kũhoya Ngai he indo itangĩhoya Ngai angĩkorwo akaunti yakwa ndirutĩire wĩra wa kũigana nĩgetha nyamũkĩre ngari labda grace ya Ngai tu ĩngwĩre no ngaigua nginya kanua gakwa thoni ngĩra Ngai ahe meri o ĩrĩa yo nyewe itarutĩire wĩra okay riu ndenda kuga atĩrĩ Ngai nĩ arĩ indo nyingĩ mũno ithuĩ nĩ ithuĩ tũregaga kũmenya hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũcerera o ta ũrĩa acereire mũndũ wetagwo Sulaimani na njĩra ya kĩroto na akĩmwĩra amũnengere na kumũnengere na hau rĩ tũkaremwo nĩ kũ-receive thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ maita maigana mwĩroreri ona Ngai akuonetio nĩ ũgathiĩ mũrĩmo na kumũnengere na hau rĩ ũkaremwo ona hihi ũgekora kuo ona andũ ingĩ me mũrĩmo haha mangĩandĩka he mũndũ makire mũno akĩnjĩra atĩ onire akĩhamba ndege atũraga arotaga akĩhamba ndege na koguo gũtirĩ mũndũ athiĩte na rita rĩa mũico rĩ ekorire ũguo na tugĩire haha ũngĩona ũkĩrota wĩ airport nĩ kuonania atĩ Ngai nĩ arakũruta kuma mũrĩmo ũyũ gũgũtwara mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo nĩ kwĩna gũcenjanĩrio nĩ ũrathama kuma mũtũrĩre ũraikaraga gũthiĩ mũtũrĩre ũngĩ koguo nĩ ũrabatara gũkĩhoera maũndũ macio nĩ andũ igana ũmũthĩ manekora me airport na mũndũ akaga gũtindanĩra wau nĩ kwenda ndamũkĩra na mwathani rĩu kumana na ndĩ ndetĩkia nĩ ndĩrathiĩ maita maingĩ kĩrĩa tũkoragwo nakĩo thĩna Simon nĩ kwaga gwĩtĩkia Ngai kĩroto kĩu nĩ Ngai akũheire na akũheire kĩroto kĩu na gĩtũmi ndiaria ũhoro wa iroto cia Ngai ndienda ũmũthĩ twarĩrie ũhoro wa evil dreams ndienda twarĩrie ũhoro wa iroto cia Ngai tondũ kĩroto kĩa Ngai we mwenyewe nĩ ũkĩiguaga na kĩroto kĩu gĩkũheaga thayũ kĩroto kĩu gĩkũheaga nĩ Ngai ũrakwarĩria tondũ hĩndĩ ciothe Ngai aria kĩrĩa twamũkagĩra nĩ thayũ nĩguo okay rĩrĩa itarĩ na matũrĩ ndorĩte matũrĩ Ngai akĩnjarĩria itarĩ matũrĩ ndaiguire gĩthayũ kĩnene mũno tondũ Ngai kana roho mũtheru wa Ngai rĩrĩa twarĩria kĩrĩa kĩa mbere twamũkagĩra nĩ thayũ ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũguo maremetwo nginya nĩ kũhoera Ngai nĩ akuonirie tareke njĩre mũndũ haha niĩ nĩ ndoĩ mũtumia wakwa ũrĩa ngahikia ona ndĩ mũnini koguo ndiagiginyanaga na nĩ aranjigua nĩ aratwĩrore haha
kurota kurota niguo koguo na mutumia wakwa kinene hane ndamenya one mutumia wakwa kurota niguo no muthi uguo mutumia ucio ndarotaga nake niwe ndi nake aya we tondu na ndathire kumuria ndandegire tondu ndamenyaga thiini wa thi ya kiroho ni hetwo niguo ndi ndimwamukirite riu thiini uyu tuikaraga ri no kuita mwamukirite niguo umuthi ndi andu igana uguo andu nginya Ngai arageria uguo onokaga guikia mbuthi ukoiga ni matuhu ukamisi gukona mwendwa ugathi na mbere na gucererwo niguo aya he mundu uranjiririe kiroto atiriri mamu wao ni ahurukire no ararotire mamu wao akimwira atiriri he kaundu arekaga mamu wao akimwira kaundu kau ni kega uguo ni kuga atia ucio ti mamu wao okay na no gako gatari kega tondu ngoma ikiaria ma ni maheni Saitani umenye ndoi kwaria ma no uguo tugaga mendo ciothe mundu no akuri mamu wao rakuire ndaninete mori kuma thikwo ikarite kuringana na uria aranjiririe ndiramuririe ucio mamu wao ni akuire ndangiaria ta kwenja mundu wi moca riu atethi njikare hau kandi mutwarire iria rie ni akuire ucio demons cionyaga image yake na kumanagio no imuhingise irangeria gucokerera ringi na wone ti mamu wanyu okay kana ko thiini wa thi ya kiroho ni ukina mami ungi ndiko andu makora nginya thiini wa thi ya kiroho ni mari mami ungi ni mari muciari ungi utariwe muciari ucio okay he ngwiciria ucio ni igua hau tuguthoma cigana na haha nigetha tucokerie andu haha haya ni nguthomete kiu arotaga mwana wake ndonire kioneki kia namba 733 maita matatu uguo ni kuga atia ni arabatara kuhoya muno tondu Ngai no amuhuthire na namba iyo nita kuga atiriri tariu Seimo ri gutiri mundu tari pini yake ya thimu ya kuhingurira thimu uguo niguo thiini wa thi ya kiroho ni kuri ndi turuka kwaria uhoro wa numbers tauni ni njui namba yako ni cigana ya gwika atia tugaga ni ya akorino aria mari ku mbere ri ni maragia uhoro wa numbers iria ihotaga kuingira wega thiini wa thi ya kiroho okay tauni ni njui namba iria huthagira ngamenya no hote ku open thiini wa spiritual realm okay audio nituruka kwaria uhoro wa numbers gutiri namba itari gitumi kio nginya thiini wa Biblia okay na ngwiciria Ngai ni tuteithie tuke twarie uhoro wa numbers na andu matiendaga gwika kindu giothe kiandike Biblia-ini ni kire na gitumi gutiri kindu kiandikagwo Biblia-ini kiandikwo ungiona uhoro wa numbers ina gitumi koguo maita maingi anabii ni operataga na andu anabii aria Ngai ahuthagira haha no ma confirm ni mari namba iria ihotaga kuingira thiini wa thi ya kiroho okay na ukiota ukiombea watu wako na mapepo na zinatoka ni nikuona thiini wa thi ya kiroho uguo niguikaga thiini wa thi ya kiroho undu ucio wiho koguo mundu uyu ri ndakagiginya na gwika uguo tondu thiini wa thi ya kiroho ri ni muhariririe okay ora tugaga Kristo menye ahariririo iguru koguo eguku thi ri ni maundu maria already mahanikite iguru koguo mundu uyu ri thiini wa thi ya kiroho ni muhaniririe noguo onaga agika ri kwi andu mahonaga no otonaga haya na giki ngwiciria tucoketie muno kiroto giki ati na ukiota kama umerudi shule na unafanya mtihani ucio mundu ucio kwira ho akumucokia na thutha ni tondu gwi kigeranio kwi maundu agirwo ni gwika na we mwenyewe ri maundu macio ri ndamekaga koguo test ciake ni kugwa igwaga ni njiraga andu haha tiriri na murori witu haha gutire level Ngai agutwaraga utekite test niguo ona ndore moe thiini wa level ya kiroho no nginya wike test nigetha njuge ndithiete muno kiroho ri no ni njui maundu ma kiroho na nigetha nie nyingire maundu thi level ingi ni menyaga hindi ndathi level ingi ya kiroho tondu gukaga test ya mbere nigetha nyone ngithie level ingi ya kiroho kwambire guka ni njugaga ha kwambire mwathani ambire kundehe ndi kambuni ya tufa ati ni tufa irathondeka na nima kiu ni kiheo kia ugi koguo Ngai akihe kiheo akinora thiini wa thi ya kiroho kiu kingi ri ndonire ati mwathani andwarite thiini wa kambuni ya kibiti ya Sebula ngiona iranirite na thi wa thi ya kiroho ni kiroto ngiona irambiria kuririria ciuria ikoria ciuria thiini wa thi ya kiroho na nie ri ngituike ni muhotani uria ndahotana wega muno na ngiukira ndaragia na thiomi niguo ukiota huna viatu uko miguu tupu
kindu kia mbere ni thayo wake already Satan ni oyete thayo wake kana kwina roho rarwa na thayo wake kana uhonokio wake no kwa kumanagia na agikwa mundu ucio arari muhoi agikwa mundu ucio wa kanitha kumanagia na hau ri ni gospel ri niyo Satan ararwa nayo na muno thayo no kwa mundu ucio kumanagia na hau urabatara kuhoera thayo waku tondu no guke maundu megutuma thayo waku ukurota na thayo. Okay. Haya, kuota ukiwa majuu ni twakorwo twarĩrĩria ũhoro ũcio. Na mwathani gũkĩ ũkĩmũtwara gĩkĩro kĩngĩ to majuu nĩ kuonania Ngai nĩ ekũmũtwara thĩinĩ wa promotion yake. Niliota tukiombea mtu deliverance kwa kanisa akaanza kushrink. Halafu nikaanza kuzunguka kwa church nikashindwa kutembea. Nikaanza kulia. Niliota nikiwa na uoga. Hiyo inamaanisha aje? Niliamka nikiwa na uoga. Arota kanitha-inĩ magĩka mũndũ deliverance akiambia gũshrink gũcoka na thĩ tarĩ gũthira ũguo. Halafu nikaanza kuzunguka. Hiyo ni demonic attack. Okay. Ni demonic attack but anapigana kwenye ulimwengu wa kiroho. Already Mungu amemuinua lakini kuna roho ya kumfinyiria. Kwina roho wa kumwika ati na nikio tugaga roho mutheru wa Ngai ri ti roho wa guoya. Na nikio kiratuma ungiona thini wa thĩ ya kiroto ukirota tu ona ni kuigua uraigua guoya ni kuonania kwina attack, kwina demonic attack irarwa hamwe nawe. Ona gete hinde ciothe urakora kwendu kwina guoya kwina demonic attack na nikio ona uyu already ni arahota kuingira thini wa thĩ ya kiroho na hota kuingira thini wa ministry yake no kwi maroho ma kumucokia na thĩ. Koguo mundu uyu ri already ri kwina roho ramugiririria kuingira thini wake na kumanagira hau ri roho uyu ri urehaga kieha thini wa muturire wake. Iuria taringi ungirota kiroto ukire wiguite kiguoya we kiroto kia Ngai nĩ atwĩkagĩra guoya maita maingĩ agĩtukania akoo kiroto kiu nĩ gũtukania gĩgũtukanagia tau Ngai angĩgĩgũkania tigana na mũhiki tigana na Wanjiru we Ngai ekũrehere guoya kiroto kia guoya ena mathundo ukire makite uge ona Wanjiru ũcio ndikamwarĩria ona wamwona kiroko onaga ndũrahota kũmwarĩria nĩguo. Okay. Tondu Ngai nake nĩ arehaga kiroto kia guoya nĩgetha atukanie. Haya hena kĩngĩ kĩroria atĩrĩrĩ. Na ukiomba na ndimi na hauzijui. Kiu nĩ kĩega. Kiu nĩ kĩega nĩ kĩrĩa tugire kia Solomon. Ũguo rĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũmenye kiugo kĩa Ngai kiugĩte ithuĩ tũtiũĩ kũhoya no roho mũtheru wa Ngai rĩ atũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩtarĩrĩka. Koguo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ kwĩna maũndũ marekĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ arahota we mwenye kũpenya na kũingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na maita maingĩ rĩ nĩ agakora akĩaria nacio Ngai nĩ akamũhũthĩra mũno. Na tugaga handũ hau nĩ gũikara na thiomi imwe mwaka ũmwe. Na ukiota ukiwa na shida ya food ni kuomba unaomba hadi na watoto. Ucio nĩ roho wa gũstirago. Nĩ kuonania kana kumanagia na hau wĩna thĩna wa kiugo kĩa Ngai. Okay. Wĩna thĩna na kiugo kĩa Ngai ndũrarĩa wega. Nĩ ũrabatara gwetha fellowship handũ kũrĩa kiugo kĩa Ngai no ko ti ũguo nĩ gũkora nĩ ũrastirago mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Wake no ũkorwo na thĩna wa roho wa thĩna. Wa gatatũ tũigire haha no gũkorwo kwĩna kĩrumi kĩra operate thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kũrota wĩna thĩna wa irio nĩ kuonania no gũkorwo kwĩna kĩrumi kĩrakuma thutha thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Okay. Thank you Saimo and Pastor Sam. Please pray for my son. Anakuanga na shida mingi na kukunywa pombe. Though ni mwerevu sana. Akona 30 years. Akiugo Satan ekaga. Gutakire mundu unyuaga njohi utare destiny yake. Okay. Gutire mundu ona andu aya maranyua njohi haha ti andu ingi muno Saimo mendete kunyua njohi ti andu ingi muno mendete kunyua thigara. Nie njurie ndananyua njohi niguo ndakoraga ni ndenda gutiga njohi no ni ndiraremwo. Ta imagine mundu goka gutungatira andu haha mundu gakira Ngai kigongona mundu gateithia miturire andu aria angi njohi-ini ukoraga andu aria othe manyuaga njohi destiny ciao nene muno na nikio Satan okohe kindu ekaga ni gutunyitithania na kirekano kia njohi nigetha kumanagia na hau orage destiny citu niguo tondu kia Satan kana ku divert ungiuria mundu ucio na ni twamuhoera kuria guothe ari mwathani menyoro yothe ya njohi twatangtherekie mwana ucio kirekano giothe kiana thondeko kia njohi ndamutigithukania nakio na ndegezo muthe makinda tangitha kirekaniro kia roho mutheru wa Ngai rekia reo ni roho mutheru wa Ngai kuma ri guthii na mbere thiini wa ritwa ria Jesu
twahora twacokia ngatho amen na nĩ ũhoro mũndũ ũcio nĩ ũhoro Mm. twĩtĩkanĩrio ũguo ithuothe Mm. okay Mm. haya thome ĩngĩ Mm. kuota na rafiki yangu Kenya bede okay. Haya kuota na rafiki yangu she is dead in a school akinisaidia kupanga vitu zangu then akanipea bed next to her alafu akaenda we hoya Mm? ũcio ti mũrata wake na heo kĩ ũrĩrĩ no nĩ mũrata ũcio mũkuo ta imagine mũndũ mũkuũ akwerokamĩte agacoka we mwenyewe rĩ agakũhe kĩhurũko agacoka agathiĩ rĩu kumanagia na hau no ũkore mwarĩ wa ithe witũ ka mũrũ wa ithe witũ maũndũ maku kumanagia na hau kĩhurũko gĩaku kĩ kũndũ gũtagĩrĩ nĩ kĩũrage no ũkore ũkĩgiĩka mũno thĩinĩ wa mũtũrĩ waku no ũkore ndũrĩ na rest ndũrĩ na kĩhurũko thĩinĩ wa mũtũrĩ waku na no ũkore maũndũ maku kumanagia na hau makũhiũrĩtie mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ no abatara kũhoya nĩ ũrabatara gwĩtigithũkania na kĩrĩkanĩro kĩu kĩa gĩkuũ nĩkĩ gĩatũmire ũcenjanĩrio maũndũ maku ũkenengerwo marĩa maku tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kuonania nĩ ũcenjanĩirio maũndũ nĩ kũrĩ maũndũ maku macenjanie makanyitithanio na gĩkuũ nĩguo na no ũkore hau no mũtuĩrie mũno mũtũrĩre waku ũrĩa ũraikara ũcio tiguo mũtũrĩre waku already mũtũrĩre waku nĩ ũcenjanĩtio maisha marĩa ũraikara mauti maku na ukiota ukiwa mahali kuna watu wengi mna bet na ni mimi nilikuwa nina win hiyo pesa mara 2 kwĩna mũrango wa irathimo Ngai arahingũra kwĩna financial breakthrough kwĩna irathimo already Ngai arahingũra nginya kubeti ũmenye thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ ũhoro wa beti kuonania already kwĩna macindano nĩ macindano na agakũra atĩrĩrĩ nĩwe wa win thĩinĩ wa mũtũrĩ wake nĩkĩona nĩ beti nĩ macindano thĩna nĩ gũkorwo atĩ kumanagia na hau nĩ kũgwaragwa kuonania kumanagia na hau nĩ kũrĩ na rebenge Ngai aragũtwara ya mbeca naotanga na my former pastor in my house hatuongeangi akija na huondoka kaa hajaongea juzi aliingia kwangu stima zikapotea akawasha kando yake akanipatia nikawasha yangu aliondoka bila kuniongelesha no kwatarĩ pastor kĩndũ kĩa mbere no nginya twambe tũmenye communication yake na pastor ũcio ahanaga atĩa nĩ andũ me close na pastor ũcio no kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ũrona kĩndũ kĩrĩa aramba gwĩka atĩ nĩkĩ nĩ ũtheri wake ũrora nĩguo na kumanagia na hau akanengerwo ũtheri ũngĩ wa kando no akorwo mũndũ ũcio kumanagia na hau kwĩna revelation kwĩna vision ciake kumanagia na hau ciacenjanio no ti kuga nĩ pastor kwĩna roho wa mũcenjanĩrie kumanagia na hau vision ciake maũndũ make na kumanagia na hau kĩrĩa na kĩotheri ũrĩa na kĩũrĩ ti wake already we mwenyewe nĩ mũcenjanie thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no ũkore mũtũrĩ wake wĩ nduma-inĩ mũno tondũ gakando gaka no karĩthira nĩguo okay na no ũkore mũno nĩ gagũthira na no ũkore nĩ mwena wa ministry nĩ mũndũ Ngai angĩambararia mũno no thĩinĩ wa ministry yake ũtungata wake nĩ mũcenjani no ũkore nĩ mũndũ Ngai angĩmũhũthĩra mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mũndũ ũngĩhũthĩka no kumanagia na hau nĩ mũndũ abiri rĩngĩ nĩ ndungata ya Ngai no kumanagia na hau ũcio wanyu nĩ agũcenjanĩirie nĩwe toko tiwe but nĩ kũrĩ na ũthamaki ũcio ũrarũa naguo wa kũgeria gũkũhoreria cioneki ciaku na gũgũthima. Niliota na shimo deep sana nikichota maji lakini kuangalia kando nikaona watoto wakiumwa na nyoka na wangu walikuwa hapo nikampeleka hosi. Niho thĩinĩ wa ministry yake no akore kĩrĩa areka nĩ kĩega no but thĩinĩ wa ũguo rĩ nĩ kũrĩ na roho rarũa na kĩrathimo gĩake. Maita maingĩ no yoneke agĩkorwo nĩ irima arona rĩega na ndarĩ na thĩna na kũigua na maĩ mau nĩ mega no akorwo thĩinĩ wa ũtungata kana kũrĩa atungataga kana gĩthima kĩrĩa anyuaga nĩ kwega mũno no but kwĩna thĩna wa kũraga irathimo ciake cia Ngai. Kwĩna roho wa wara mũno rarũa na kĩrathimo kĩrĩa Ngai amũhete. Koguo nĩ arabatara kana ona society andũ arĩa maraikarania nao fellowship ĩrĩa enayo na andũ no ĩkorwo fellowship ĩyo nĩ njega no but kumanagia na hau rĩ nĩ ĩkarehe thĩna thĩinĩ wa kĩrathimo gĩake na kĩheo kĩrĩa Ngai amũhete. Thengiũ mũno. Kĩrathimo kĩa Ngai yani. Haya. No ũthomere no. Ĩrĩkũ? Genesis cigana? 31:24. 31:24. Ukauga atĩrĩrĩ.
nake Ngai akiumirira Labani ko Mũsuriata tathie twendithire agĩkĩoya ariũ a ithe akĩmũrũmĩrĩra rũgendo rwa matukũ 7 akĩmũkinyĩrĩra o kũu kĩrĩma-inĩ kĩa Gileadi nake Ngai akiumĩrĩra Labani Mũsuriata ũtukũ rĩrĩa arotaga gwenda ũthikĩria haha ũũ nĩ mũndũ wĩtagwo Jakubu aikara kwa mũndũ wĩtagwo Labani aruta wĩra acarithĩrio aruta wĩra rita rĩngĩ aheo mũtumia na kumanagia na hau rĩ mũndũ wĩtagwo Jakubu akiuga atĩ aca niĩ ndũgĩikara gũkũ nĩ ngũthiĩ nake mũndũ wĩtagwo Labani rĩ no menye Labani arĩ mũchawi tondũ nginya nĩ ehokete tũkai twa mĩhianano ĩni akĩona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ athiĩ atĩa rĩu kĩrĩa gwĩka rĩ aoire andũ ao tondũ kwĩ maroho mekaga ũguo moyaga andũ magagũkinyĩra mona nĩ watherema magetana ũkai tũkinyĩre Caimo nĩ aragũrire mũgũnda gwa tayari nĩ aragũrire ngari nĩ tũmũkinyĩre indo icio rutĩte gwitũ nĩ tũmũkinyĩre mũndũ ũcio ndegu nĩ kũrathimwo nĩ tũmũkinyĩre ũguo nĩguo roho wa Labani Yohana na kumanagia na hau rĩ Ngai rĩ akiumĩrĩra mũndũ wetagwo Labani ũtukũ thoma hau rĩu akĩmwĩra atĩa amumĩrĩire na kĩroto nake Ngai akiumĩrĩra Labani Mũsuriata ũtukũ rĩrĩa arotaga akĩmwĩra atĩrĩ wĩmenyerere ndũkae kwarĩria Jakubu amũria atĩ we Labani mũrogi ũyũ ũguo Ngai nĩ umagĩra nginya arogi makamakania nĩ ũndũ witũ ndakwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ Ngai angĩkũguũrĩria maũndũ marĩa aragĩria rĩ Caimo gũkĩrĩ mũndũ ũngĩkuona ũmũthĩ ũguo arege gũkwarĩria na nĩ mũndũ ũrakwaragĩria nĩ kwĩrwo arerirwo ndũgacoke gũkwarĩria thaka na Caimo thaka nake ngũra Ngai ũrorĩria arogi na thũ cia we thaka na Pastor Sam na ũtukũ wa mũthenya ũmũthĩ mũndũ wothe ũrahũthĩka nĩ caitani kũrehe mũtũũrĩre waku thĩ Ngai amwarĩrie mũndũ wothe ũrahũthĩka gũgũcokia na thutha tondũ Labani nĩ roho wa gũcokia Jakubu na thutha na twarega na roho wothe ũcokagia andũ na thutha ĩitha nĩ roho wa njohi ũcokagia bamĩrĩ yaku na thutha twatangatha rĩu Ngai arie akĩmwĩra atĩa akĩmwĩra atĩrĩ wĩmenyerere ndũkae kwarĩria Jakubu ũndũ ona ũrĩkũ mwega kana mũũru wamenyerere tiga kwanja aramwĩra atĩrĩ arogi tiga nginya kũmũhe kĩndũ ona ũndũ mwega mũndũ ũcio ndũkamwarĩrie ona ũndũ mũũru ta imagine Ngai nĩ akanagĩria thũ citũ koguo Ngai kĩrĩa arwĩra nĩkĩ nĩ future ya Jakubu tondũ Ngai atwaragĩria na iroto akarĩria thũ citũ na iroto nĩ tondũ wa future itũ Ngai endaga tũgaikara wega Ngai endaga tũgatherema Ngai endaga ciana citũ ithome Ngai endaga ihiko citũ irũgame nĩguo tondũ Ngai nĩ wĩ thũ na nĩkĩo atwaragĩria na akarĩria thũ citũ agĩkorwo Ngai nĩ ararĩria thũ rĩ agĩkorwo Ngai nĩ ararĩria rogi rĩ nowe no ta njĩra kwaria ma Ngai nĩ ararĩria rogi nowe akamwĩra atĩrĩ menya ndũkarĩrie Caimo ndũkamwĩre ũndũ mwega kana mũũru no ũtukũ wa mũthenya ũmũthĩ Ngai arĩria rogi acio atũnua amaumĩrĩre na iroto Ngai arĩrie pastor ũcio wakwarĩria ndũgateithĩka amwĩre nĩ wona we amwĩre we menya ũkinyĩre nyina wa Kĩmani menya ũmwĩre ũndũ wĩ mwega kana mũũru ona ũrathi ndũkae kũmũrathĩra kana mwĩre ũkĩra uguo ciugo iria waugire we kana ngũrage Caimo na nĩkĩo niĩ tamakaga ũngĩona mũndũ atekũnjarĩria rĩngĩ nĩ Ngai ũmũkanirie no korwo by the way ũngĩona mũndũ ũrakwaragĩria na ndakwaragĩria nĩ gũkanio no korwo nĩ gũkanio arakanio nĩ Ngai menya warĩrie Caimo koguo inyuĩ makaga nĩ kwaga kwarĩrio tigai kũmaka rĩngĩ Ngai nĩ aragĩria andũ akamwĩra we ndũkae gũkwarĩria koguo wona wakirĩrwo nginya kwanyu wĩra-inĩ tiga kũmaka nĩguo Ngai ararĩirie mũndũ ũcio ndakae gũkwarĩria iganĩra ũguo no nĩ twambĩrĩrie kũria Caimo araregire kũnjarĩria rĩkĩ nyina wa Kamau na nĩguo ndanamũteithia ndanjaragĩria nĩ Ngai ũramũkanirie nĩguo ndoka na nja na nĩma hau Labani agĩkinya he Jakubu na rĩrĩ Jakubu agĩkorwo ambĩte hema yake hau kĩrĩma-inĩ nake Labani na ariũ a ithe makĩamba hema ciao kĩrĩma-inĩ ngoja handũ hothe ũgakora Biblia ĩraria ũhoro wa kĩrĩma nĩ promotion koguo Labani akoragwo Jakubu kĩrĩma-inĩ kĩrĩma nĩ kĩ promotion amũkora promotion yake tondũ kwĩ maroho makũbuataga nginya promotion yaku wandĩkwo magoka promotion-inĩ ĩyo ũtandĩkĩtwo matiuma na thĩna wahika magoka hema-inĩ yaku nĩguo kumanagia na hau marenda mũrũĩre hema-inĩ yaku na ndoka na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ maroho mũkũrũĩra
promotion yaku Amen. na megũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ akĩmwĩra atĩa haya makĩamba hema ciao kĩrĩma-inĩ oro kĩu kĩa Gileadi. Labani agĩkĩũria Jakubu atĩrĩ, nĩ atĩa wagĩka wakiuma kũrĩ niĩ na hitho na ndũkĩnjĩre, na wagĩthiĩ na airĩtu akwa ta arĩ gũtahwo matahirwo na nĩarutĩte wĩra mahũranĩrio na rũhiũ rwa njora, wakĩũra na hitho nĩ ũndũ kĩ, wathiĩ oro ũguo itekũmenya, na wakĩrega kũnjĩra atĩ nĩ ũgũthiĩ nĩgetha ngũinũkie na gĩkeno no nĩ maheni na gũgĩkĩiga na gũkĩinagwo nyĩmbo ona gũkĩhũragwo ihembe na inanda cia mĩgeeto. Nĩ maheni ndangĩkire ũguo. Ningĩ warega kũhe ihinda rĩa kũmumunya ariũ akwa na airĩtu akwa nĩkĩ? Mbere ĩyo waregete kũmamumunya nĩkĩ? Koguo amũcokie na thutha kũrĩ maũndũ marĩa umĩte. Arabu atĩrĩ, nĩweka ũndũ wa ũkĩgu, nĩweka ũrimũ, kũhota ndahota gũkũgera ngero. Aramwĩra atĩa? No ngũgere ngero. Die we. Ũthakarania kahĩ gaka ni no ngũgere ngero. Ũgũkua atumia akwa. Airĩtu ake. Ũgũkua airĩtu akwa na ndonareke ndĩmakis. Na arĩ nao mĩaka 14 ndarĩ amamumunya. Rĩu nĩ hĩndĩ arenda kũmamumunya. Na ũguo njuga kwĩ maũndũ niĩ ona mangĩgeria kũnjokia na thutha ndingĩcoka. Maũndũ marĩa hĩtũkĩte nĩ hĩtũkĩte ona mangĩkorwo me mega atĩa ndingĩtĩkĩra kũmakis. No kwĩ andũ nginya ũmũthĩ matiganaga na ex na agacoka agagwĩta mũgoka ũkamũkis. Arabu ũyũ Labani ngwĩciria hanaga andũ acio matiganaga na ex, watigana nake akambagia gũkũgĩra Ngai, no amenya ndenda gũkũgũrĩra Ngai na hatirĩ ũndũ angĩrekire. Gũtirĩ. No rĩrĩ Ngai wa thoguo nĩ aranjarĩirie ũtukũ wa ira. Ngoja aramwĩra atĩa? Ngai wa thoguo nĩ aranjarĩirie ũtukũ wa ira. Nĩkĩ gĩatũma ahutie Ngai wa thoguo? Aramwĩra Ngai wa past. Ũguo mũndũ ũyũ na ti mũhoi Ngai onake. Na rĩkĩta mũtambũra atĩrĩ. Akiuga Ngai wakwa. Ngai wakwa aramwĩra Ngai wa thoguo rĩ, Jakubu rĩ. Ngai wa thoguo rĩ, Ibrahimu rĩ, nĩ aranjarĩirie. Koguo mũndũ ũyũ rĩ, ena ũma na nĩ aramũnyitithania na past yake. Aramwĩra atĩ nĩ aranjarĩirie. Aranjĩra atĩrĩ, wĩmenyerere ndũkae kwarĩria Jakubu ũndũ ona ũrĩkũ mwega kana mũũru. Wĩmenyerere mũno we Labani, ndũkae kwarĩria Jakubu ũndũ mwega kana mũũru. Nĩkĩ areka? Aramũkania tondũ Ngai nĩ aratetera mũndũ wĩtagwo Jakubu igũrũ rĩgiĩ future yaku. Ndatangatha Ngai atetere ciana ciaku igũrũ rĩgiĩ future yao. Ndatangatha Ngai atetere mũthuri waku igũrũ rĩgiĩ future yake. Ndatangatha Ngai atetere mũtumia wake nĩ ũndũ wa future tondũ Ngai nĩ atũtetagĩra kumia future. Imagine Jakubu nĩ angĩoragĩtwo no Ngai amũtetera na akania thũ nĩgetha itikamũrage nĩ tondũ wa future. Tondũ ũkũhe kĩndũ Saitani aroga nakĩo. Mwĩroreri witũ nĩ future itũ, mĩtũrĩre mĩingĩ ya athuri aitũ wonaga ũguo tiguo makoragwo mahana. Mĩtũrĩre mĩingĩ ya family citũ ũguo tiguo ĩkĩagĩrĩirwo ihana. Future yao nĩ kũragwo yoragirwo nĩ Labani. Laban mchawi nĩ mũndũ mũũru nĩguo. Na imagine ta makathĩna wothe warechwo aumire hau. Tondũ akuire tũkaitwo ithe. Akuire tũkaitwo ithe agĩthiĩ natuo. Nake Jakubu rĩ ona ndamenyaga. Nĩ tũrũka kwaria ũhoro wa family. Nĩguo. Tũrũka kwaria Simon ũhoro wa family. Nĩ njĩraga andũ akĩhikania mũkĩhikania menya nĩkĩ kĩoragia kwanyu. Nĩguo. Nĩgetha moka haha mũikara thĩ mũtuage roho ũcio tondũ wa ũkua wathi nĩguo kĩhiko-inĩ no ũkarehe thĩna. Kanga ici akĩcio ciatũmire mũndũ etagwo Rachel agakua tondũ Jakubu na kĩarire kiugo akiuga mũndũ wothe agĩkorwo he mũndũ wĩna ngai ciaku haha nĩ akue. Nĩguo. Koguo no wachangĩire mũtumia wake gũkua. Nĩ Labani. Aca nĩ Jakubu. Nĩ Jakubu. Tondũ nĩaririe kiugo. Nĩaria kiugo ko ndaririe ndangĩakuire. Ndangĩakuire. Angĩigire ona angĩkorwo he mũndũ wĩna ngai ciaku twathiĩ gũcite na gũtirĩ mũndũ ũgũkua. We he iroto igire. Reke ngũhe iroto cigana ũna. Nĩ ũndũ wa mathaa mathire atĩa Ngai. Pastor, pray for my husband. Ana bidii sana lakini amefungwa na mwanamke mja na mapato yake yote anawapelekea wakiwa bwana yake. Mimi ndio nafanyanga jambo kwa boma. Ũguo nĩguo ndekaga. Na nĩ ndanoha ũguo. Nĩ wanjĩrĩte we nĩ wohetwo. Ndona kĩndũ gĩakwa gĩothe ngatwara. Na Mwathani Jesu ndatangatha hinya ũrĩa wandutire moko-inĩ mũcio. Mwathani ũrute mũthuri ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩnyororo yothe ũthamaki wothe ũnyitĩte mũthuri ũcio twagwatha rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekia moko make
rekie muthamaki identity ya muthuri uyu thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha we mwathani uthuire ndigano ya muthuri na mutumia na tondu Kristo ni wendete kihiko reke muthuri uyu arekio no ria wothe munyitite muthamaki ndekagie thayo muthamaki muthuri uyu atacokete gwake thiini wa ritwa ria Jesu twatuma mwaki wa Ngai na twatangatha muthuri uyu arekio na kihiko giki kihone thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twatangatha muthuri ucio ni arekio ni muohore riu ungiona mutumia akiandika uguo agiikite akona marabatara Ngai no ni kuri andu me ngoma tondu wa riri yani we ukaroga mundu ati athukuma akarehe gwaku muthuri ciana ciake kuririkana ma urokua we ona he muthuri ungi ni turioka kwaria maundu maya mutumia ungi urageragera maundu ta maya arithia mburi ciake muthuri wake agoka akoya mburi icio agacitwara kwa mutumia ucio ungi arima mbembe muthuri agoka akoya mbembe ucio muthuri moru ucio agatwara kwa mutumia uyu ungi ona kwa kina mutumia ndukimahonie nima ndugitie kuhinyeria mundu uria angi agituike we watuika ta muthuri watua mutumia waku muthuri murere mutumia ungi ni ruo iniwe niguo mwathani twatangatha ngoro yo mwathani umihonie na mwathani kihiko kiu gicoke thiini wa ritwa ria Jesu nawe wina muthuri wena tu mucokie Ngai ni gukuhe waku ringi ona tokorona thina uguo ni tondu mawina mutumia wene kambi mere kuga tonire ruo very true ni undu wa muthuri wake nginya ciana ciake kirehe thata maita maingi atumia aria mena athuri ene marehaga thata kwi ciana ciao marehaga thata kwi miturire yao Ngai angigikuhe waku mute gutinda mukirwira na mundu akuhe githima giaku we mwenyewe gitari kia ngucanio niguo reke thome haha na ngoda ri ucio te wiyete muthuri wene oke twitikirie Ngai amuhe wake niguo eni very true tukumuhera Ngai amuhe wake tondu nake no wa Ngai mbona in all my dreams huwa naona kukiwa usiku ama na kukiwa na giza ugu niguo mutoro wake Yohana ni hinya muno na andike hau ni hinya muno mundu uyu thiini wa mutoro wake atherema na thina mbere tondu kiria giothe ekite kwina roho wa nduma thiini wa mutoro wake koguo no ukore thiini wa maundu make mothe ona ukore meguthi na mbere ni agiginyanaga muno tondu kwina nduma nduhotaga kuona wega cioneki ciake itikinyanagira wega mundu ucio ndangihota gutengera no akorwo mundu ucio kumananya na hau ni kuri roho wa ndire na andike hau kiu ndi ndirakigua gi thiini maundu mau ndiraria hau meho kwina roho wa ndire wa kumucokia na thutha no andike hau ni atwandikire tu hau yukwandika hau utwire uria kuhana muturire-ini waku tuonekana ni ma no kwe kiginyana muno roho wa ndire roho akwigucia maundu-ini make no kwe kwina moritu maingi muno thiini wa muturire-ini wake na no kore thiini wa muturire wake kwina roho wa nduma urarwa nake kwina witchcraft irarwa nake ukiota na mtu anazini na msichana wangu na unawaona vizuri sana ni mutu already thiini wa muiretu wake na athondeka kirekaniro koguo kindu kia mbere kiria arabatara guthukangia ni kirekaniro kiu na ti kirekaniro kiega kwina kirekaniro araingirio thiini wakio koguo arabatara kuhoya mwana ucio na kindu kia mbere amutigithukania na kirekaniro giothe saitani aramuthondekera tondu kwina kirekaniro already arathondekithanio nakio na ti kirekaniro kiega koguo arabatara gutigithukania mwana wake na kirekaniro giothe kia ngoma kirekaniro giothe kiuru Wakunita telling is at okay mamu wae muoyo no arotire akuite no ukore uguo ni arabatara kuhoya ni tuga maita maingi no gike direct na no ukore maita maingi kiroto gia kurota mundu akuite maita maingi ni giokaga direct no kwa ti uguo no ukore kumanagia na hau kwina kindu shaitani ndenda kuraga thiini wa mamu wao ringi ugima wa mwiri ringi maundu make ni mwarenda kuraga na no ukore kumanagia na hau gukigena murito maingi muno thiini wa family koguo ni arabatara kuhoera family yao na arabatara kuhoera mamu wao niguo kuota ukifanya exam but the teacher gives you answers shit the teacher died long time ago no kuoneke thiini wa he kundu mundu ucio atakiraga thiini wa mutoro wake na anja ciothe iria onaga thiini wa mutoro wake ri ti anja njega kana decisions ciothe amekaga thiini wa mutoro wake ri ti njega na kumanagia na hau ri ni kuri na kirekaniro aranyitithanio giake nekio ni saitani kirekaniro gitari kiega koguo no akore kwina stagnation thiini wa mutoro wake na arabatara kuhoya okay na ukiota na nywele mrefu sana imefika chini kwa miguu ni kuonania thiini wa mutoro wake kwina riri kwina glory ya Ngai thiini wa mutoro wake koguo Ngai ni akurekereria glory na njira nene muno thiini wa mutoro wake kwina utugi wa Ngai ni glory ni utugi kana ni riri ni utugi ni riri glory ni riri kwina riri wa Ngai Ngai arekereria thiini wa mutoro wake na thiini wa ministry yake mimi nikiota huwa sikumbuki kitu ni kuyo ciago guti mundu tarotaga
nĩrabatara kũhoya nginya na ũngĩkora andũ arĩa matarotaga makarega makariganĩrwo nĩ kuonania iroto iria marotaga nĩ iroto cina ũguũrio nĩkĩo caitani oyaga iroto icio na agacinyita nĩgetha matikae kũmenya ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gĩkĩndiũka nĩ gĩgũtaũkĩka atĩ mũngĩrota mwĩna mũndũ ũrĩrĩ o ũguo tu ũkĩota ũkĩona mtu kwa bed mũndũ ũhana atĩrĩ no akĩnjĩrire hau ũguo Simon no ũnjĩtĩkĩrie tũthome basi imwe tu tũrĩkie tũthome tũgathiĩ na mbere tondũ ngwenda twĩke atĩrĩrĩ tũthiĩ na mbere na topic ĩno tũtikamĩhunyĩrĩre ona gũtirĩ kĩndũ twaria ũmũthĩ tondũ nĩngwenda twarie maũndũ 10 marĩa mangĩtũma ũmenye nĩ ũrarũa mbara cia kĩroho nĩguo na nĩgetha tũhote gwĩka atĩa ta thomera thĩinĩ wa Matthew 1:20 Matthew 1:20 Mathayo 1:20 kana thoma Mathayo 1:20 irauga atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩrĩa eciragia maũndũ macio rĩ atĩrĩ na hĩndĩ ĩrĩa eciragia maũndũ macio rĩ atĩrĩrĩ mũraika wa Mwathani akĩmuumĩrĩra kĩroto-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ Jusufu mũrũ wa Daudi ndũgetigĩre kũhikia Mariamu atuĩke mũtumia waku tondũ rĩ ihu rĩu arĩ narĩo nĩ rĩa Roho Mũtheru amwari nakĩ na kĩroto amwĩra atĩa nake nĩ agaciara kahĩĩ nako nĩ ũgagatua Jesũ nĩ ũndũ nĩwe kahonokia andũ ake mehia-inĩ mao ũũ nĩ Ngai ararĩria mũndũ wĩtagwo Joseph tondũ hingo wa mũndũ wĩtagwo Mariamu nĩ agĩenda akĩmwĩra atĩrĩ Joseph ndũkae gwĩtigĩra kũhikia mũndũ ũcio nĩ tondũ ihu rĩu rĩ mwana ũcio mũndũ ũcio Mariamu rĩ nĩ akagĩa kahĩĩ na nĩ gagatuĩka Jesũ yani aramũrĩria iroto cia future aramũrĩria ũrĩa gũkoneka koguo Ngai aramũharĩrĩria wega mũno ũhoro wa future tondũ Simon Ngai nĩ akũharagĩrĩria ũmũthĩ andũ aingĩ meigĩte biacara Ngai no akwarĩrie thiĩ uige biacara ya kwendia nyama ona kwĩ andũ monaga ũmũthĩ ũguo direct Ngai akamarĩria thiĩ uige supermarket nĩguo ũkona Ngai ndionire majigĩte kĩ supermarket kĩnene na wathiĩ uige supermarket ĩyo nĩguo ũgakora nĩ ĩrawaki Ngai no akwarĩrie thĩinĩ wa kĩroto mũndũ ũyũ thiĩ uige biacara ya nguo na wathiĩ uiga nguo ũgakora maiki wake nĩguo Ngai no akwarĩrie ai hikia mũndũ fulani na wamũhikia ma ũkore ma nĩwe o ta ũguo Ngai anjarĩirie ngĩhikia mũtumia wakwa na ngĩkora ma nĩwe na tũtũranĩtie nawe na ngamũgereria ruo na mathĩna na makanyũmĩrĩria tondũ arĩ wakwa no ko ndarĩ wakwa angĩathire tene rĩu kũrĩa kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ atwaragĩria iroto ici cia future ũmũthĩ nĩ andũ aigana ona Ngai arakwarĩria nĩ ũgathiĩ mũrĩmo ambĩrĩria rĩu kwĩharĩria ũmũthĩ Ngai nĩ andũ aigana Ngai arakwarĩria nĩ agakũhe wĩra wa biacara ambĩrĩria rĩu kũhoera iroto icia na wambĩrĩrie kwĩharĩria kũingĩra thĩinĩ wa biacara yaku tondũ Ngai nĩ athondekaga future citũ nĩguo thank you so much ngwĩciria o toguo uga tũtikuhunyĩrĩra maũndũ maya Pastor Sam ũmũthĩ ngwĩciria angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra no tũrĩkĩrie hau na andũ arĩa itanathoma iroto ciao mũndũ gwĩtwo Rahab Gatauri Simon hujasoma yangu and I was the first one kuuliza Rahab Gatauri reke ndore yaku ndigake atĩ rĩngĩ nĩ citũmagwo ũkona nĩ cioka nyingĩ cikahumbĩka iria cigũtũmĩtwo cia mbere but I'm very sorry ndingĩignore mũndũ wothe na kuota unaenda kwa choo unapata umejaa mafi juu imejaa mafi juu tũigire hĩndĩ ciothe ũngĩrota na roho wone nĩ kĩoro ũrathiĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kuonania kwĩna witchcraft ĩrarũa nawe wa kerĩ kwĩna rejection ĩrarũa nawe na no ũkore mũno nĩ thĩinĩ wa family kana kwĩna maũndũ makwanyu matarĩ mega makoretwo makĩrũa nawe thank you so much gwĩciria Rahab Gatauri no wanyita ũhoro ũcio na ngere kĩngĩ kĩmwe haya hege kiuga mtu akisahau okay mũndũ angĩriganĩrwo nĩ kĩroto abatie gwĩka atĩa nĩ kũhoya no kũhoya ũkĩra Mwathani nĩ ngwenda iroto ciakwa Mwathani ndikũhota kwenda gũthiĩ ndĩ nduma-inĩ nĩ ngwenda kũrehe igũrũ hakuhĩ nĩgetha Mwathani hote gũthiĩ hamwe nawe gũtirĩ mũndũ Ngai ataragĩria Ngai atombire twĩ ciana ciake tũrĩ ahonoku kana tũtarĩ ahonoku Mwathani nĩ atwaragĩria thiĩ mũcirĩ ndaragĩria mwana wake ũrĩa endete na ũrĩa atendete mwana wake nĩ amwaragĩria we ararega gũkwarĩria nĩkĩ Saitani nĩ kũhihiaga iroto citũ na ndatangatha we ũraiga atĩ ndũrotaga na ndũririkanaga ndatangatha kuma rĩu wambĩrĩrie kũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na iroto ciaku irekio na kumanagia na hau Ngai akũhũthĩra na njĩra nene
he mundu ngwiciria riu haria turorete ni kuhoya turathi kuhoya. Pastor Ombea msichana anaitwa Tabi alipelekwa kwa waganga na sister in law after waliua mama ya Tabi. Please Ngai mundu ngenda mahoya ke tumahe ndagika igiri niguo nigetha tuhoere andu tacio niguo Simon ni ngoretwo ngihoera andu muno na no njage maundu mangi guku thi no ni njira mwathani ingiteithia miturire ya andu atatu andu ana mwathani kio nikio gigatuma uhe moyo wa tene na tene ni njigua uru muno ni mundu akigerera ruo mundu ena thina ruo ru ndiriguaga thina wakwa kwanja para cia witchcraft okuhe kindu ndoga nakio ni witchcraft tondu yanahinyiria muturire wakwa niguo aretwo Tabi araiga nikiekire arauga atiriri Pastor Ombea msichana anaitwa Tabi alipelekwa kwa waganga na sister in law after waliua mama ya Tabi. Please sister in law ri ni moragire mami wa Tabi na magitwara Tabi kwa muganga. Riu mwathani ndatangatha Tabi haria hothe ari amen. Mwathani ndaria kaba iria uhete thiini wake kuu atwarirwo ndumaini mwathani ni ndariria ndumeyo irekie Tabi wetahika Tabi thiini wa ritwa ria Jesu irekaniro ciothe cia uganga na uchawi ni ndacithukangia thiini wa ritwa ria Jesu ndatangatha muturo wa Tabi urekio ndatangatha roho wa Tabi urekio thiini wa ritwa ria Jesu kiria giothe kiandikitwo ni thu muthamaki ni twagitharia twandika maundu mange meru ati Tabi ni arekio riu Tabi ni agia thayo thiini wa ritwa ria Jesu ndatangatha iguru maki wa mutheru wa Ngai na ndatangatha Tabi ndekume cici-ini ciago ndekume cici-ini ciuraguri ni twamuhitha na undu wa mwaki wa mutheru wa Ngai twatuma mwaki wa Ngai na mundu uri wahothekire gwika uguo haria hothe ari amukire mwaki wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu reke gikombe giki muthamaki akinyuire ni tondu wa ritwa riaku angirira muthamaki mucokio wendo-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu ni twarie gucenjio niwe na muturo wa Tabi ni wacenjio kuma riu guthie na mbere ni tondu wa hinya uria Kristo watumire kuma kuri akuo ndandikire Tabi ni arekio na muthamaki muturo wake na destiny yake ni arekio thiini wa ritwa ria Jesu Tabi ewiathi amen. Tabi arwamukira wiathi na riu ndakuohwo ringi he mundu ungikienda in Jesus name. Jesus ndona no iroto maroria na gwiciria no tumahoere kinjumura riu nundu wa nginya mundu uria hihi ukirotete akariganirwo ni iroto ciake nigetha tuhane ta tukurikiriria na ni ukumahe namba ya thimu mundu ukwenda hihi mahoya mundu ukwenda guka kuria CCI no okay mundu ukwenda guka deliverance no maririkanie muthenya wa ordination ni utangathe thank you so much riu ri twina muthenya munene muno muthenya munene twirigireire na twetereire na tikwirigirira ni gweterera wigie ndungata ino ya Ngai tukoretwo tukihunjia nayo guku na undu umwe ndirarikirie kumenya uhoro wigie kanitha wa CCI uyu ndigwiciria ni ta maria mangi gwiciria mundu agigakinya handu ati wigue mundu ucio ni atuika pastor kana bishop ni hakoragwo mundu ucio Pastor Sam akirireirie akaruta wira wira wake ugathimo na agathurimwo na ithurima riho itamenyaga tuthia nginya interview tondu kuma riria nie wambirie kunjira kwina ordination kanjira ni ndirathi interview ni ndathi na thika ni gwa kahinda no riu Ngai ni akinyitie ihinda riu ni undu wa muthenya uyu wa tariki 31 mweri wa 5 tariki 3 munyite wega tariki 31 mweri wa 5 ni tugathie kuria umoja 3 CCI umoja 3 kuria Pastor Sam akorwo agitongoria nigetha riu akorwo agituo pastor officially ngiukaga haha na yani Pastor Sam mahinda mau mothe tuki na nĩ heka ndĩronire nĩ yambia kũhunjia TikTok na ĩreta bishop ithuĩ rĩ nĩ ũru mũno nĩ njugaga atĩrĩrĩ thiĩ na speed yaku arabu nĩ wega gũkorwo na andũ angĩ me igũrũ rĩaku kanitha citũ nĩ irĩ order na nĩ wega mũno koguo nĩ irĩ kamũbango kega very true na ũmũthĩ ũgĩtwo pastor ũrĩhĩire thogora rĩ ndũngĩigua ruo na ndũngĩenda gũthaka na ũndũ ũcio na ndũngĩenda gũthaka na ũndũ ũcio nĩguo nĩ tondũ nĩ thogora ũrĩa ũrĩhĩte ĩno niĩ ndungatĩte mĩaka 6 years ũtarĩ waheo kara no rega kwĩta nĩkĩ rĩu we Simon Ngai already akinyamũrĩte kĩrĩa matu-inĩ nĩguo na Ngai hĩndĩ ya Ngai akinya nĩyo njega very true na nĩ ũndũ ndĩhĩire thogora
we Ĩĩ. we miaketa haya anduma raikora mundu ni ahonoka agatuika pastor agatuika reverend na agatuika bishop na agatuika archbishop within 2 years ona nä njå na agatuika nginya overseer agatuä ka obacia agatuä ka indo cio ciothe aca reke thiä na pace yaku Nĩguo. wakerä nä wega gå kirä rä ria kå ndå kå tondå ngai nä å ramenya we nä akwamå rä te rä å ngä tinda å teng'ere caimo å teng'ere å thiä ku na tondå ngai nä akwamå rä te rä rä a ngai akona nä wega rä na ndå na bagabagati cia na maundu bagabagati. maingĩ atĩ akatamaa yake caimo å nene rä atä gwä tagwo obacia rä gwä tagwo reverend gwä tagwo bishop rä na å bishop å cio ndå rä thä inä waku nä å ru må no Nĩ ũru. ona å rä tanagwo bishop å kamba kå rwa na gå kå tondå nawe we ndå ä å ndũretĩkia ndũraririkana ndåretäkia no å ngä hota gå kirä rä ria å guo rä ngai agå ture rä caimo kauma wä kä ndå kä ega nĩguo må ndå ätagwo david aitä rio maguta nä ngai acokire ambire gå thiä gä thaka na nä etä kä rire tondå nä amenyaga kä ndå kä mbere we nä mwä te nä ngai onä nä njå ngai nä anyamå rä te koguo kä rä ndä reteire no confirmation ya andå na nä wega nĩguo arabu nä tå thomithagia gå kirä rä ria nĩguo na gå turwo nä ngai Very caimo marä twa mau manene rä angä korwo matirä na ngai rä makire make very true rä u na ti atĩ nĩ kũrĩa maũndũ magĩkĩremwo nĩ kwĩĩta na ti kå remwo tau korwo nä kanitha ingä niä ingä rä akibishop nĩguo anyway muririkane tariki 31 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 tugakorwo twĩ kũrĩa Christian Church International CCI moja thiri Umoja 3 nigetha tukorwo twĩ na ceremony ya ordination kũrĩa kwa kanitha kwa Pastor Sam mutikanatĩre mugoka inyuothe na andũ arĩa mwĩ diaspora to nĩ njũĩ nĩ mwendete ndungata ĩno ya Ngai mũno nĩ tugakorwo tukimemerekia live kugerera mitambo ĩno twakorwo live tugakorwo twĩ live na mũgĩkĩenda hihi gũtuga ndungata ĩno ya Ngai nĩ akũheana namba yake ya thimũ nĩ tũhunjĩtie nake gũkũ for 2 years now ĩtiguo nä 2 years mĩaka ĩrĩ andũ magakũrũmĩrĩra andũ magakena andũ makarutĩka na njĩra nene mũno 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 mũtigetĩkĩre tũrekie Pastor Sam ihinda-inĩ rĩrĩ tafadhali mwĩtĩkĩre tũmũnyitĩrĩre o ũrĩa wothe tũngĩhota nĩ akũheana namba yake ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũ-support nĩ ũndũ wa mũthenya gũtũhe ũcio mũcere mũcere tũkarĩa nĩ tũkarĩa keki nĩ tũkarĩa ũngiuga nĩ ũkũhota kũrugĩra Pastor Sam keki uge keki ya mũthenya ũcio nĩ niĩ ngarũgama nayo thuti ĩrĩa mũthuri ũyũ agekĩra mũthenya ũcio nĩ niĩ ngarũgama nayo ĩno tũraspect andũ magana kuma magana mana gũthiĩ na mbere okay na no nditi ũguo reke ndĩarĩrie hau tondũ ndirĩ ndoka kwĩyaria nĩguo ũngĩenda gũtũhe mũcere tũhe ũngĩenda kũrĩha chef kĩrĩa gĩothe Ngai angĩgũteithia very true nĩguo na tondũ ti niĩ ndĩraigire nyamũrwo nĩ kanitha itũ ĩronire nĩ wega nĩguo ĩnyamũre very true koguo nä igongona rĩharĩirio nä Ngai nĩguo onawe no ũhote kũgaya grace ĩno nĩguo ũtugi ũyũ ũnguĩte na ũkanginyia hau very true onawe nyitithania guo wĩ connect no ũtugi ũcio Ngai ahete amen na nĩ wega Caimo nĩguo na nĩ twendete andũ aya mũno manarũgama na ithuĩ mũno very true manatuĩka kĩrathimo nake Ngai ũrĩa tũrathimaga arorathima ciana ciao ararathima mĩtũrĩre yao mbeca ciao itigatuĩke cia cancer mbeca ciao itigatuĩke cia mathiko mbeca ciao ituĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao amen Pastor Sam nĩ njũĩ nĩ ũkũmahe namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ kwenda hihi kũnyita itemi wĩra-inĩ ũcio na mũndũ kwenda kwaranĩria nawe na ũcoke ũmahoere tũrĩkĩrĩrie namba yaku ya thimũ nĩ 0727 397 608 njokera rĩngĩ namba yaku ya thimũ nĩ 0727 397 608 he andũ mathĩnĩkaga mũno rĩngĩ mũndũ akanjũria mpesa rutaga atĩa ĩrĩtaga Samuel Mwaũra Wangari very true Samuel Mwaũra Wangari ũngĩenda gũka mũthenya wa Thursday no nyanĩre ha tũtirĩ kuo nĩguo tondũ tũkoretwo tũricĩte my uncle na nĩwe ũnderete rĩu koguo ngũkorwo mathiko kũrĩa gwitũ Mũrang'a no Thursday wengĩ nĩ ngacokereria rekei tũhoe Jesũ mwega na mũthingu wega tũrũmega rĩu ngatha ũihũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩ thengiũ kĩndĩ tondũ andũ aya mwathani matwĩrorera mwathani we Kristo andũ arĩa makumaga thutha nĩ wamaheaga mũgate rĩu andũ aya matigũthiĩ moko matheri tondũ nĩ mahũthĩra kahinda gaka gũthikĩrĩria na gũthikĩrĩria kiugo gĩaku mwathani ndaria mũgate thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mwathani mahe magĩate kĩrĩa gĩothe marabatara mũthamaki mahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndatangatha mĩrango yothe ĩhingĩtwo nĩ thũ mũthamaki rĩu ĩhingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa matarĩ mawĩra ndandikĩrĩra mĩrango ya wĩra nĩ yahingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa arwaru rĩu mwathani ndandikĩrĩra mĩrimũ nĩ yoma
mĩrimũ ya cancer, mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya kũhaica thakame, ũma rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria hinya wa Kristo ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai ũkauma mũtharaba-inĩ, ũcio watũmire ũkauma kaburi-inĩ, ũcio nĩguo ndaria hinya wa ũhonio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ndahoera mathukuru maitũ ma Kenya, na ndarigana roho wothe wa mĩaki, maroho mothe mangĩ, maroho mothe ma lesbian thĩinĩ wa mathukuru maitũ. Nĩ twaria kũma kwamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twandikĩrĩra ciana citũ nĩ igũthoma, ciana citũ itigũthũkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrango yothe Shaitani arahingũraga mũthamaki kũhinyaria ciana citũ, ĩno mĩrango nĩ twamĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa andũ acio wakũũra, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa andũ acio wohora, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa Tabĩ wa muohora, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ mũthamaki ũiyĩtwo nĩ acoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarathima mũndũ wothe ũranjĩndorera, arĩa megũthiĩ na mbere mũthamaki na gwĩtũrorera mũthamaki. Nĩ twaramarathima, nĩ twarekereria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ mahiũ mao, igũrũ rĩgiĩ mĩgũnda yao. We Mwathani ũkiuga nĩ wĩkĩrĩte mũhaka thĩinĩ wa andũ Isiraeli na andũ a Misiri, ũguo nĩguo wĩkĩrĩte mũhaka thĩinĩ witũ. Mwathani, twaregana na gĩkuũ, gĩkuũ kĩa maũndũ, gĩkuũ kĩa iũndũ, gĩkuũ kĩa ihiko, gĩkuũ kĩa bamĩrĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩ twaria muoyo rĩu thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, nĩ twaria muoyo rĩu thĩinĩ wa ihiko citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, nĩ twaria rũirigo rwa mwaki, ithuĩ tũtikumia icio-inĩ ciago, ithuĩ tũtikumia icio-inĩ cia ũragũri, nĩ twerigicĩria na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Kĩrĩa gĩothe gĩkwandĩkĩtwo nĩ thũ, mũthamaki nĩ twagĩtharia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya ũrĩa mũthamaki ũtũgitagĩra, hinya ũrĩa mũthamaki ũtũmaga tũtũre, hinya mũthamaki wa muoyo, naguo twarie thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maumagwo thutha nĩ ũthamaki wa nduma, ndamatigithũkania na ũthamaki wothe wogo, ũthamaki wothe wa ũragũri, nĩ twakũgũithia thĩ na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Hĩndĩ nĩ twambario hinya wa Ngai, nĩ twambario ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mũthamaki, nĩ twambararie kĩgongona, kĩgongona gĩa thayũ, kĩgongona kĩa ũrũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magongona mothe makoretwo makĩaria, nĩ twamakiria rĩu, nĩ twamagũithia thĩ hĩndĩ hinya wa mũtharaba. Mũthamaki, nĩguo twaria, ithuĩ tũtikumĩra icio-inĩ ciago, nĩ twarigicĩria na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani, nĩ ndarathima bamĩrĩ ya Caimo, nĩ ndarathima aruti ake a wĩra, nĩ ndarathima mũthamaki Mbũgua, nĩ ndarathima mũthamaki nginya Lazaro hamwe na mabataro make, hamwe na bamĩrĩ yake. Twatangatha mũthamaki TV ĩno, mũthamaki nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania thĩinĩ wa TV ĩno, mũthamaki kĩheane nĩ tondũ wa gũcioya rĩtwa rĩaku. Ĩno TV nĩ ĩhingũrĩte andũ aingĩ maitho, yanakorwo kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ, yanacenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ, yanacenjia kanitha nyingĩ. Mũthamaki, nawe tuĩke kĩrathimo, nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe tũhandaga mũthamaki nĩ tũgethaga. Raimo nĩ ahandĩte, mũthamaki kĩagethe kumanagia na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndamũrathima na ndarathima wĩra wa moko make, na ndatangatha mũthamaki, ithuĩ nĩ tũgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maroho mothe ma ndirĩ, mũthamaki, nĩ twamaingata na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Hĩndĩ nĩ twaria speed ya Ngai thĩinĩ wa TV ĩno, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengio Ngai nĩ tondũ wa ũguo weka na wathiĩ na mbere na gwĩka wega-inĩ waku na ũtugi waku. Twahoya na twetĩkia. Amen, amen, amen. Wow, that was so powerful. Ona nĩ njũĩ ũgũikarĩte hau no igua atĩ ti itherũ mahoya macio macio nĩ marĩa mahoya makinya mũndũ nĩ aiguaga na waigua. Nĩ njũĩ nĩ mũigua hena breakthrough ya ihoya rĩu, na Ngai akĩmũririkane na mwĩke wega inyuothe. Thengio mũno Pastor Sam nĩ ũndũ wa ũguo wetĩkĩra gũka mũthenya wa ũmũthĩ na wetĩkĩra nginya gũkĩhoera andũ aya. God bless you so much inyuothe muma live nĩ twamuona na andũ arĩa othe hihi tũtanahota gũcokia message cianyu kana gũthoma mũthenya wa Sunday, Ngai enda nĩ tũgakorwo twĩ haha. Mũgĩe na wiki njega, Ngai amũrathime mũno. Na itanarĩkia mwĩtĩkĩre ndĩmũririkanie ũhoro wĩgiĩ broti iria ndĩ nacio cia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kũrĩa Kithioko Phase 8. Nĩ ngũkuonetie ũhoro wĩgiĩ broti icio ngĩambĩrĩria. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩtigĩtie broti nyingĩ, ndigĩtie o tũnini na ci handũ hega mũno broti iria ndĩrakwĩrire mũrata wakwa. Na nĩ ngoretwo ngĩkũria atĩrĩrĩ, my brother, my sister, no korwo ũkoretwo wĩkĩrorera platform ĩno ya Caimo kuma rĩrĩa yambĩrĩirie, kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kwendia broti cia Tayari na ndũrĩ wegĩra ona kamwe, ugaga reke njeterere, ugaga ngarekea mwaka ũyũ ũngĩ, rĩu nĩ mĩaka ĩna nĩ yathira,
can you imagine ona kono kamwe kana twiri wambirie kuri hari na ithe ndungirikitie kono warehire kamwe kwaria ma ungire na taito gwaku nyumba na ni ukionete uria tukite na kambuni ino for all those years utara waigwa mundu agi complain ni undu wa taito ni undu wa ki na ndakurire ona ungikaigwa kwa tayari taito ni cia ndire kana ni cia cererwo hanini ti fault yao ringi ni kwa register ugakora atiriri hihi iri gwatuika tarau he hindi kuria ritwa ngamaratathi ngamekite atia taito cikindire hanini o maundu ta macio ndukaigwo ndungi okorwo ni migunda uria wonaga ngigutangathira haha wathie site ukoraga noguo makwendagiria broti njega kamugunda gaka ndina kokithio kore nditigitie tu froti tuingie by the way ndiri na tu froti tunini tu uguo angikorwo wi hau please ni ukwenda kuigithia na tayari lands and housing nie ndi haha na ngarugamirira tayari gikwira ati guku tigute ona hanini kuria twendirie broti tene ni gwakurire muno gukurite gugakura ona andu mangienda kwendia broti na kuu riu ni gukora bei ni yongererekete ti uria magurire so broti ici cia kithioko ndirakwenderia ciringi 160 cash ugikinya haria kithioko handu twitaga market twitaga Kavenge hau uguo o ndagika nini kuma Ramini bara ino ya Garissa Road na kundu kuria kwina amenities nyingi muno mataoni maria me kundu kuria ri matu wi hau kithioko wi hau mwingi wi hau mbere yani ni kundu kwega murata wakwa thitima mai kila kindu kuria wathi wenda gwikira mai ukuriho kwa kanjo 7,000 na magana maigana ona thitima cirio hau no kuingia wenda kuingia nduhure namba eno ya thimu 0715 999909 broti icio ni cia 160 cash na wakenda kuriha na installment urihe na mieri 6 cioka 160 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 mwihike ina ihenya muno aratakwo producer ni gwenda uthakire video ya mugunda ucio niguo ndo ya mone uria kuhana na ni riu ngurikiria hau njuge ngai wa muyo murathime na mwike wega nitumwendete muno asanteni sana Maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndingwiciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha Kabati last week ona ndonani na thiku 4 urakorwo wathira ino ni project ingi njeru ndakurehera iri haha Kithioko kuma haria ndi nginya Kithioko ngwiciria ni handu ngitengera na nginye na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno ngakwira ni tauni njega tauni ikurite muno gutiri kindu utangiona Kithioko kindu o giothe ungienda so nigukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera broti ici cia Tayari stikaraga mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio broti cia 50 by 100 no hutitie farafara ya kuingira mugunda ino haha mugunda uyu ukomeire farafara haha kuma Ramini haha Ramini ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini mugunda uyu ugatinangirio kundu kwina maneighbor kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina mathukuru kundu kwina indo ciothe irio rafatara ungienda kurima guku no urime ni urakiona uria irio cireka ungienda gwaka neighbors wako hapa sio kubahatisha withike na ihenya namba ya thimu 0715 999909 0715 999909 ungienda guka ofisi ci haria Thika ukiingira Thika hestage twitaga gatito hau o hau ni ukona building itago Emco Plaza building uke ku third floor room 302 ukinye ofisi ya Tayari ku bei ni 160 broti ya 50 by 100 iyo ni cash hamwe na title wenda kuriha na installment ukuigirira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 na shigo ka 180 including title deed uko karibu sana na mharakishe stigathire ndugetikira gutugwa murata wakwa asanteni sana ndakugeithia we mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndingwiciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha Kabati last week ona ndonani na thiku 4 urakorwo wathira ino ni project ingi njeru ndakurehera iri haha Kithioko kuma haria ndi nginya Kithioko ngwiciria ni handu ngitengera
na nginye. Na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno, ngakwira ni tauni njega, tauni ikurite muno. Gutiri kindu utangiona Kithioko, kindu o giothe ungienda. So ni ngukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera. Buroti ici cia tayari citikaraga. Mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio buroti cia 50 by 100 no hutitie barabara ya kuingira mugunda ino haha. Mugunda uyu ukomeire barabara haha kuma Ramini haha Ramini ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini. Mugunda uyu ugatinangirio kundu kwina maneighbor, kundu kwina mai, kundu kwina thitima, kundu kwina mathukuru, kundu kwina indo ciothe irio rabatara. Ungienda kurima guku no urime, ni urakiona uria irio cireka. Ungienda gwaka, neighbors wako hapa, sio kubahatisha. Withike na ihenya. Namba ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09. Ungienda guka ofici ci haria Thika, ukiingira Thika hestage twitaga Gatito hau, o hau ni ukona building etagwo Emco Plaza building, uke ku third floor room 302 ukinye ofici ya tayari ku. Bei ni 160, broti ya 50 by 100, iyo ni cash hamwe na title. Wenda kuriha na installment ukuigirira deposit ya 50, balance urihe na mieri 6 na shigo ka 180 including title deed. Uko karibu sana na mharakishe stigathire. Ndugetikira gutugwo murata wakwa. Asanteni sana. Ndakugeithia we mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Ni ngwiraga ukeigua we haria hagirire. Muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndigucirie ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno. Thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha Kabati last week ona ndonani na thiku 4 urakorwo wathira. Ino ni project ingi njeru ndakurehera iri o haha Kithioko. Kuma haria ndi nginya Kithioko ngwiciria ni handu ingitengera na nginye. Na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno, ngakwira ni tauni njega, tauni ikurite muno. Gutiri kindu utangiona Kithioko, kindu o giothe ungienda. So ni ngukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera. Buroti ici cia tayari citikaraga. Mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio buroti cia 50 by 100 no hutitie barabara ya kuingira mugunda ino haha. Mugunda uyu ukomeire barabara haha kuma Ramini haha Ramini ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini. Mugunda uyu ugatinangirio kundu kwina maneighbor, kundu kwina mai, kundu kwina thitima, kundu kwina mathukuru, kundu kwina indo ciothe irio rabatara. Ungienda kurima guku no urime, ni urakiona uria irio cireka. Ungienda gwaka, neighbors wako hapa, sio kubahatisha. Withike na ihenya. Namba ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09. Ungienda guka ofici ci haria Thika, ukiingira Thika hestage twitaga Gatito hau, o hau ni ukona building etagwo Emco Plaza building, uke ku third floor room 302 ukinye ofici ya tayari ku. Bei ni 160, broti ya 50 by 100, iyo ni cash hamwe na title. Wenda kuriha na installment ukuigirira deposit ya 50, balance urihe na mieri 6 na shigo ka 180 including title deed. Uko karibu sana na mharakishe stigathire. Ndugetikira gutugwo murata wakwa. Asanteni sana. Ndakugeithia